kwagoma ukamuga yake maithori kwagoma ukamuga yake maithori nitakenire yekewa yerira netuthie nyumba-inĩ ya wako unoyo iyere na kĩhurũko gĩa tene na tene kĩu gĩtagathira kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kĩrĩkanĩro kĩngenania gĩkiuga wake wothe ũmwĩhũthĩte na ngona nĩakagaya mwĩhũthĩte na tene ũcio ũtaganĩra kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori gũtirĩ kwa ngoma ũkamuga yake maithori kwa ngoma ũkamuga yake maithori Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ wega tondũ magegania maku nĩ wega tondũ ũhoti waku nĩ wega tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkĩte tonoka haha mũthamaki tũgagwĩta tonoka studio-inĩ ici mũthamaki cia barothi Jehova tukoya moko maitũ tũgagũkaĩra tondũ nĩwe tũthikagĩrĩria ndĩrĩ watũtiganĩria Mwathani we nĩwe tũkinyagĩrĩria tha ciaku nĩwe tũkinyagĩrĩria wega waku nĩwe mũthamaki ũtũmenyereire nginya kahinda gaka tũkinyĩte Mwathani nĩwe mũthamaki ũtuonekanĩire nginya ta bũrũri Mwathani tũgakũhoya na ũgatũigua baba ũgatũkainda kega gũthurwo na Mwathani ona gatũwe atmosphere njega ya thayũ mũthamaki na gĩkeno Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũrĩa ũthiĩ na mbere gwĩka Mwathani nĩ tũĩ we ndĩrĩ wahotwo nĩ tũĩ mũthamaki we ndĩrĩ wehĩngĩca kĩo gĩaku nĩ kĩama na kĩo gĩaku mũthamaki ũrĩa wari mũthamaki ũguo nĩguo kĩandĩkĩtwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthamaki we nĩ ugĩte baba ũrĩa wandĩkĩte gũtingĩcenjeka Mwathani tũngĩenda gũtangatha baba we nĩ ũrathamaka tondũ kũndĩkĩra mũthenya ũmũthĩ Mwathani atĩ haha mũthamaki hinya waku nĩ ũronekana haha mũthamaki wega waku nĩ ũronekana ũhoti waku nĩ ũronekana Mwathani tũkĩrĩria andũ maratwĩrorera ona andũ megũthiĩ na mbere gũtwĩrorera ona angĩ megũka na angĩ megoka kwĩrorera mũthamaki after mũthamaki show ĩno twandĩkĩre favor yaku twandĩkĩre tha ciaku twandĩkĩre wega waku Jehova andũ mũtona gũtangatha mahinya mothe ma ngoma nĩ matũrie nĩ tũmenya mũthamaki hingo ciothe kwĩna thayũ nĩ tũmenya hingo ciothe andũ marathiĩ wega ngoma ndakenaga na koguo nĩ arehaga njemo ciake na mĩguĩ yake mũthamaki twenda kũrũgama ithenya-inĩ tũgatuange mĩguĩ yothe ĩrarekererio igũ mũthamaki rĩa famĩlĩ citũ igũ mũthamaki rĩa ciana citũ igũ mũthamaki rĩa bũrũri Mwathani twandĩkĩre gũtirĩ mahinya ma uchawi gũtirĩ mahinya mogo gũtirĩ mahinya ma masonic gũtirĩ mahinya ma iria-inĩ gũtirĩ maroho ma spirit mũthamaki cia antichrist ingĩthamaka na ingĩruta wĩra
ria mwathani nginya thiini wa bururi uyu thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo muthamaki tura address tĩri uyu tukera we tĩri nduguthikando we tĩri nduguthikando nduguthika ciana ciena destiny nduguthika atumia matareketie maundu mao nduguthika athuri in Jesus mighty name mwathani ndamura tĩri uyu Ngai ndandikaria favor yaku ndatangatha hotano kumuthamaki na magania maku meri uyu tharaitio megaru muthamaki ni ndakanja in the name of Jesus Christ o God muthamaki rĩera rĩrĩ ndarĩyũria mwaki tũtegetha muthamaki kwĩna maũndũ maronekana ũguo muthamaki ũratũhotanĩire tweta bũrũri tũndĩkĩre na andũ aya maratũrĩra nĩguo ũramahotanĩra muthamaki nĩ kũrĩ na gũtũrĩkania muthamaki ũraheana nĩ kũrĩ na hinya mwerũ muthamaki ũraheana mwathani twagĩtangatharia na ithuĩ Jehova tũkĩaria thĩinĩ wa cũũ ĩno mwathani hũthĩra tũnua twitũ werire Musa ũkorwo na kanua gake korwo muthamaki na kanua gwitũ rũrĩmĩ rwitũ mwathani reke twarie Jehova twĩna hinya tũrũge muthamaki tũrĩa Paulo ndĩkĩrĩa Kolosai atĩ muthamaki akiuga horo nĩgetha arie muthamaki ahingũre mũrango wa kwaria na ithuĩ mwathani tũhingũrĩre mũrango wa kwaria tũrĩrie ngoro ihinyĩrĩkĩire ngoro ikinyĩte mũthia ngoro iragũbatara nĩgetha muthamaki ũcitungatĩre no cikinyũkithie twagũtĩĩa tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũrekana nĩ wahotana thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hona twĩtĩkia amen amen. Wow, karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya na bũrũri tugacokia ngatho nyingĩ mũno makiria na ona karibisha Reverend twĩrĩgaine tũtarĩ na president elect by the way tũrĩganĩte hĩndĩ ya warĩ na kĩrĩa na wasiwasi gũthiaga ũguo na ndoni nĩ ndĩratũrandĩkĩrĩire na unlike tondu wĩra witũ wa media rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ndwĩtĩkĩrĩtio kuonania mwena ũrĩa ũrĩ na nĩkĩo ũrona andũ makĩnduĩra itua Barothi hana ũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ hana ũkorwo mwena ũyũ na mwe andũ atwĩrĩte mwena ũrĩa ũrĩ nĩ andũ ndatangatha ona andũ mangĩmenya no mamake mũno by the way kwanja no mamenye ũrĩa ngoro yakũ ĩrainamaga ihona ta kũrathũka I wish mamenya no Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkamũcokeria ngatho tukuga ũndũ-inĩ wothe mũndũ areka rĩ gũtiagaga ihuhokanio na iũndũ cia gũkuonithia ta ũngĩhotwo no Ngai ekoigĩte wĩ mũhotani gerere makũmbĩ ona wĩke atĩa koguo twacokia ngatho in other words nĩ ũndũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo yes Ngai nĩ mwega Barothi na ithuĩ no twagĩkenete andũ ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũrĩa thayũ wa Ngai ũthiĩte na mbere ũkĩonekanaga by the way na ũkona ona kwĩna kohoreru acokete nginya gũkũ kabisa na kamagegania mũno no Barothi nĩ ngwĩra andũ aya maũndũ mana mabata mũno na ndemenya Barothi tũbatiĩ gũkaha gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ twahoire no nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho tondũ rĩrĩ oho tondũ wamenya bado nginya cases tikĩrĩa ekati na no wega gũcokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire no he maũndũ mana njiguĩra na ngwĩra ma wife na ngwĩbanga njũke tũcokie ngatho Barothi na nĩ nyenda gũthikĩrĩria mũno ũrĩa Ngai niĩ ngwĩbangĩte ona niĩ ndoka tũcokia ngatho ona wendi wakwa uma ũtũke tũcokia ngatho ona noguo ũranjĩrĩte kuma iyo na toguo noguo ona kĩrĩ gũtobanganĩte na ngĩra wife tũrathiĩ gũcokia ngatho no ndathi gũcenjia kwĩhumba rĩu njũke nĩgetha ndathi na kuu thĩinĩ ndaikara ũguo ndaigua genji gwĩkĩra maũndũ mangĩ thĩinĩ wakwa ndarigwo nĩkĩ ndaikara thĩ na my wife ndaũndĩmĩte mwĩra he ũndũ ũrangia ni Ngai aranjiguithia mbere gũcokia ngatho karibu nĩkĩ na bati gũcokia ngatho rĩu no ngĩgwa atĩ ndienda kũmbicana ũrĩa ndaigua thĩinĩ wakwa no ndaigua Ngai ekĩra maũndũ maigana mana itoe ngũmaria atĩa Barothi andũ no twandĩkĩte tha cia Ngai na no wega tondũ twandĩkĩte tha cia Ngai na no wega tondũ no ngũkĩhutia tha cia Ngai no he maũndũ maya andũ aya mabatiĩ kũmenya maũndũ mana mabatiĩ kũmenya tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa kũhana okay maũndũ mana mabatiĩ kũmenya mahinda maya tũrĩ maũndũ mana ndakora Barothi we nĩ ũĩ ona we ndĩtkĩo nĩ ũrandĩkĩte tũga gũcokia ngatho na nĩguo tũrabangĩte ona ndĩna mũruti wa wĩra ũmwe haku haha njĩra tũtiga gũcokia ngatho
no kindu gore tungienda kaida katuri kwenda kwaria uria Ngai arenda tare gutiri kindu kiega ta kwaria uria Ngai arenda ndatho ndungihingicokia uria Ngai arenda na wari uria Ngai arenda andu acio ni mariaragirio na andu acio ni megukinyirwo ni mitoro ni gucenjia na ni mehena andu thaici after maundu maya mana twamaria haha turekerie na tha ni uguo. Wow. Ni ndekire ndege macio mana nimo tukurora riu tukiingira hari maundu macio mana nwega njike ka announcement ni turarikirie Global Residence, that was Konza 1, turarikia unit ya kid no irari Konza 2, turarikia Konza 3 kugo ciothe ni ndiku. Wow. Konza 1 2 and 3 ni irarikire tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio. Na we ni uyi twambaniriirie kuma Kisaju 1 tugikendia na tukiheana taito, Boston Ridge tukiendia na tukiheana taito, Diapwani tukiendia na tukiheana taito, na Konza 1 na Konza 2. Konza 1 ni hindi taito cie process ine gwiko transfer to cie tayari. Konza 3 na riu ni he hakiri hinda riria mahetwo nigetha cingire transfer, na project ile gwicitha istotigetie ni Miami Gardens peke yake. Koutu Raithu ni tuonete tha cia Ngai tungugatia ni tuonete tha cia Ngai tondu turatiri ha project tari o kaundu kahuthu. Yes, buroti ya 400 ndunginjira ati ni kindu gia gutiriho uguo turatiri ha koguo no tuge ni tuonete tha cia Ngai ni tuonete tha cia Ngai. Na ngamenyithio na tutirihite riu koguo mundu urenda Miami nayo ndiramenya in 2 weeks tuko tukimugira bae in 2 weeks time na Miami ne 250 cash, installment 280, deposit shiringi 50. Koguo in 2 weeks time tuhota gukorwo tukiugira Miami goodbye tondu nigetha tuingire thina ndiramenyithio na transfers cia phase 1 na phase 2 ya Miami nicio irekwo as we speak. Koguo riu ne phase 3 turendi ya Miami tutire Miami Gardens tucoka tumenya kuria kungita gukingira. Koguo we utarahotete kuigithia na ithui nyonyi urendaga andu magandira broti ya raithi tuna broti ya 250 ha matu handu etagwo Kiseuni na 280 na installment, deposit ya shiringi 50. Riu bururi wina thayo, ithurano ni irathirire, maundu ni macokereirie, andu ni macokete biacara-ini, cukuru iracokwo muthi na rucio. Koguo riu ndui na kiundu o giothe gia kugati no kuigithia kwa kire cukuru. That is it. Yes, cool. Wow. Nikugutie kindu ngiuga ati wina kigwatio gia kuigithia. Now go ahead na uigithia ko wina 350 na roigite ni cia mugunda riu witekera kuigithia. Gukuhe namba cia thimu nigetha wibange 0720203721 yo ni ya Mr. Maina 0720203721 kana yakwa 0798008008. Ndukahetukirirwo ni Miami Gardens. Iyo turedia 250 cash, installment 280, deposit ya 50,000 and inclusive of title deed. Wagora buroti nya Miami Gardens kiraniro no kiria kia VIP club. Wagora buroti nya ukaheo buroti game na twika ugweta njira mo ya kumucokeria ngatho. Koguo ri Miami ni uneyo tutigetie akono na hetukirwo ni icio ingi woi tutina undu na bahati. Koguo uka Miami nawe ugani ukugura Miami na no gutithia ithurano ni irathirire maundu mothe ni mathiru riu ni kuigithia hata ina wasiwasi bururi witu wina thayo. Ori citi mwega muno aria matuire metereire thiini wa Kenya Movies Channel kule mwana wa YouTube ni njui ni wetereire movie muno. Kiumia giukite niguo turarekereria episode 1. Kiumia giukite niguo turarekereria episode 1. Koguo ni ngwenda woe thimo yaku tha ici, oya thimo yaku ingira haria YouTube to ni njui gutire thimo ya mundu itai na ka option kare ka YouTube. Uthie wandike Kenya Movies Channel, Kenya Movies Channel. Ingira haria YouTube wandike Kenya Movies Channel. Wandika Kenya Movies Channel waingira ri ni ukomiona. Riu wona waingira hau ri make sure no wa subscribe hinya subscribe to ni njui ni go premier ri ni ugatumirwo notification muthenya ucio nigetha wirorere movie to episode 1 irarekererio kiumia giukite. Koguo ingira gwa Kenya Movies Channel na usubscribe na nigetha horo ucio korwo ri mwega ukorwo ri part ya
andå aitå na arä marakä rorerwo na thenema icio na nä njå ä cigå thiä ciä kä guo na nä nyingä må no iria ciä riko tå rakå harä rä ria koguo ndå kå mboeka ona hanini koguo thank you so much na nä njå ä wä å mwe wa andå arä a macietereire må nä njå nä hå rä rwo thimå nyingä må no inbox nakå ndenda wä ingä re YouTube wethe Kenya Movies Channel na no wä ingä re na link ä no ndagå ikä ria hau ngä link ä yo ä hau no wä ingä re nayo na gå gå twara ä mwe kwa mwe kå rä thä inä wa channel yo itu ya Kenya Movies Channel kuri andu aria mendete kwirorera movie nie ndi fan wa movies muno makiria ona ngikaga maundu maria mangi mothe no ndigagia ndagika cia kwirorera ino wathakaga ndiari mu movie tene no ndiendaga kuona king'ori handu ndio njari agio king'ori no nie ri ngwiciria tiga drama ri ndiekorire thakite movie na nini we nä njå maå ndå macio wakä rä wamo må ndå mendete rä u harä å rorete rä u we na ndirona tå konana namo amenya he kå ndå kå ngä wä riragä ria nä tarä må ndå atuä kä te president å rä a wendaga kå ingä rana na raia rä å gathiä å kä giragio ti kwenda depending na level no me president elect aratå rire we nginya tå tikathire tå kä makaru nginya metandå må ndå arie gwä ka atä challenge harä onda gå challenge må ndå nä arie anyway so ingira ku subscribe na horo ucio korwo ri mwega na thank you muno makiria so tuingire thiini wa githomo muthenya wa umuthi nigetha matige kwendera aria time na njokie ngatho he mundu ngirongereire mweri ungi arongereire ira tacokera hau baruthi no me hota kuga uguo honeke ungi wa mweri ungi we tukoragwo tuhete reverend ithaa rimwe yes thiini wa show ino na andu ni ma suggestire ongererwo ithaa ringi na koguo ri ithaa riu ri ni turakiugite mundu ungikienda kuririha tondu andu ni makiugite tutiragiria mundu ukigia na mundu akirutira akiriha mieri iri Mr. Maina akiuga nero mweri ungi Mr. Maina ndaiguire kiugo ena mweri ungi na hari urongeire mweri ungi riu nina iyo ni mieri ina ndakuria baruthi mwaka ni uguthira ni koguo ri uguo niguo kuhana na ona yo ngigwa ni kwenda kuongerera reverend ithaa igima na andu ni makenetio ni mabundithio maitu muno na kwenda ena mugeni handu ira na ranjira nimwe wa andu aria arumagirira na njira nene kabage kurumirira kindu kiria kingi giothe kiroko na ma TV ni no wimwe wa andu aria arumagirira ndikuguo ni wega ugibanga noti he mundu mwanjite atiriri ndi radio-ini Fruthi ukeria horo wa gatiba umenye kwi mawakiri maraguthikiriria kugu kiria kugu umenyegirire noti ciaku wega kugu ori andeithirie kumenya ati nturi nendo nene muno makiria angiona mathomete gutukira kugu arafundithia kuhota guikara thingia yuri ndi tayari Fruthi dia kuri kinya kwi andu nginya mathomete madagitari ma theology doctors of theology by the way ma professor makote magatuthikiriria wow so ne tu ne tha cia ngai na no ne ngai tu akwe tu favor nego na ithu no nginya tu hatutikarie gwika ati oro no nginya tugerie gucunga maundu maria turani na nikio urathikiriria uria ngai arenda nikio rabanga ugakuga cenjiri iguru ngai akareka uge uria arenda that's the thing wow so koguo no nyende na ndinamenya umuthe niki tutunyirwo thari umwe ndika ni mothari ni kunyiha manyihire nda noti hari gwa thiriri niki umuthe ithai no theri ndakirigwo muno ndigutigite ndi no theri asa diuma no theri anyway gotoko ni symbolic yati onoko ni kuna president rek hena party tigarite nike tu no thori muno hena party otheri tokite could be Nikoguo karibuni sana na nigetha tukiingire thiini wa githomo na no nyende wire mundu uratwirorera kana mundu turumagirira na ni biu biu nduramuona guku kuri hena maundu mana toy kwa ino au ni undu wa bata muno tufati kumenya especially mahinda ma turi no tone thiini wa bururi bara thiini wa muturire witu yes tono wega he show turumagira tene twero gutembea na majira no wega gwithio uria kurathia nigetha ukamenya ni atia tufati gwika season iteno na Fruthi ndikana ngukurika ni wega muno ndikana no wega tukarikanagia andwe na hindi rathira live
thini wa page yakwa na ngĩaria ũhoro wa kĩroto ndaheanire na tukiaria oro nginya maundu ma maithurano na tukiuga nginya after hotani no le gucoka guthie after hotani na no le nginya hau gucoka guthie tufati guthikeria o tufati kwanje komena nae kana how is supposed to handle that ngai arenda atia ni maundu mariko ngienda tuthikiririe season iteno andu tufati kumacokanĩrĩria atia tahunjia kana tuguthie na mbere tukomonia we uracagurire MP uyu ni ndecaguraga uyu ona kanitha-ini nduri mugeithagia wega tondu ndakaga ati so tufatie na ne hoto toguo ona aria marahotirwo maragĩũka kanitha that's it marahotirwo matiũkĩa gũthiĩ kanitha ni mathia kanitha ona mcio kona mundu ucio nioka nginya kanitha-ini mundu ucio arabatara kuhunjĩrio atia uguthii kwanje kuhunjĩrio kumutema tuma we ni ngai ukumenete does it mean ta andu ati ndanahota ngai ni muthurite muno so no wega tumenye maundu maya na ikio ndenda bũrũri ndenda tumenye maundu mana na maundu mana ti topic baruthi otiga undu wa mwico wa kana niguo ngwenda kuhutia na njira ndiku hanini no maundu mana ndenda kuma highlight ni ta ona nindi kumabangite na ti undu mangite uka kwaria na ti topic ati ya maundu mana no tuga no wega guthikiriria uria ngai arenda na tugaga no wega hingo ciothe na tuga kwi njira nyingi muno ngai cia kwaria na ngai ni wakuhe ndakorire bũrũri ndi ngai anjiri kunjararia mbere ndonaga ibuku riroka hari kiandika but urira thio ukurite kiroho ri uthio umete kuma dimension imwe nginya ri ingi na ngithie na mbere kwari na njira itiganite so kiroko iki umuthe bũrũri gihari nigetha guka show ino iria uroi turi guka gucokia ngatho ngai ekira maundu mana thiini wakwa na maundu macio mana ngai agikira maundu ni konya ni nyenda ngandika da note nda moyo topic ile guthie gwika ati ni eka atiri kuma hau riu ni ndikona ringi tari kuma hau ni werekererie roho agutongoria urenda wike atia na bũrũri nenda kuria maundu mana mundu wothe ratũthikiri neko we hau na nĩ ũrenda gũteithia andũ matiganĩte twĩtire andũ acio thaa ici ona no sharing kĩno thaa ici nĩ ũrenda gũteithia yes andũ matiganĩte rĩngĩ mũndũ ũkũhotana ahotanire kana ndahotirwo na nĩ ũrenda kũmũteithia ndũmwĩte eta ndo mundu wakwa ni rahotire no he ndirabatara kuigua ari rahoti unaenda kuigua toguo tukoike na mũrutwo ragira nginya thini wa nyumba yaku eta no mia bũrũri no kone nginya mundu ni athomete na yathie reka interview na rago na ni rehingite does it mean gaida na igwa tone yagure interview na ni umete kuhinga to kio andu mundu rahorio thimu anje muhunjia kwaje he mundu tohaga na tohoya nake anjire muhunjia ni ndugete ndikoya ringi thiite fasting muno na ngai aretĩkĩria ngoro na maũndũ ta maya aretĩkĩria niki no wega tuthikiririe maundu maya mana mabata muno thino muturei witu na no wega tuite maundu maya mana mamwe na magutumiriria mangi ni ngai uratwarĩria na ũrathi wake thino maundu maya mana na bũrũri no wega nigetha njerie maundu maya mana ri no wega mundu wothe ũrathikiririe nyiti ũndũ ũyũ ũmwe njĩtĩkĩrie tu rogoti ndirathoma kĩtiguthome tuthome maandĩko macio no kotio tũrathoma thĩinĩ wa thamaki wa thamaki wa mbere thamaki wa mbere 19 mũhari wa 1 nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elijah ekĩte so no wega bũrũri umenye atiriri hena handũ nĩ tũgoka kũrĩkia hĩndĩ ĩrĩa tũhenda tũkĩrĩkĩtie maũndũ marĩa makĩrĩ hau rũgongo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu rĩ akĩrwo nĩ Elijah nĩ igua mũhũyũko mũnene na akĩrwo athiĩ harĩ tondũ kwĩna mbura ĩkura na nĩ tũĩ ũrĩa Elijah athire kĩrĩma-inĩ na gĩcoka nginya akĩona gatuka hana guoko na mbura ĩgĩcoka ĩkiura after no tone mbura kura nginya anabia Baali nĩ moragĩtwo na to ũguo nĩ atĩtie mwaki no goka si ndikanona sequences cia ho cio hotani Elijah onete after ũguo rĩ Ahabu Jezebel ndarĩ ho koguo Jezebel ndonire mwaki haya Jezebel rĩ nĩ kũigugire na fini moragwo arĩa marĩ ake Jezebel nĩ kũigua iguire atĩ Elijah nĩ ahoera mbura na yaura koguo rĩ we ndarĩ hau koguo muthuri wake akinya mũciĩ rĩ athiĩ agĩikaria mũtumia thĩ agĩthiĩ akĩmwĩra atĩ akĩmwĩra atĩ tũthoma rĩu hau Ahabu akinya mũciĩ anje kũra Jezebel othe atĩ nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe so koguo makinya mũciĩ anje kũhe Jezebel arĩ mũchawi Jezebel arĩ mũndũ mũgo aranjie kwĩrwo ũrĩa Elijah eka eroho Elijah tia mwaki na woka Elijah hoya mbura na yaura anjie kũheo maũndũ maya mothe na anjie gũtarĩria anjie kuga atĩa atĩ maũndũ macio mothe Elijah ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora na iganu arera Jezebeli na imagine Jezebeli yo arerwo ri oragithĩtie nabii Ngai
ona geciria ne manino the o tigane kuria ngai yehithire 7,000 riu Elija ngiari murage na nikuri ono ndukariganirwo nikuri na ngai yehithire Elija ko Elija ni akoretwo ethetwo no ngai akimuhitha na Faru tegene betha ngathe yo ngai atarikitie nawe no wethu no turihithitwo Fruthi no wethu ni andu makuigura iru muno mauge ni megukunina no ngai aturi akuhithite so Elija ni kuhithwo hithitwo tando ginya Jezebel ni amwethaga tando ngai ndarikitie nake na Fruthi itambite kuri mundu maya manari no ga ndiri andu amuraturorera na rimuko uturorera ngai atarikitie nawe no ginya rikuhithaga onoko wi Kenya onoko wi America ono wiri ni kungigia bara ona haria wikaraga kungia na icio itaramenye kuri hana ngai atarikitie nawe no ginya rikuhitha ni gutira makani kiriragerera gutira makani uri urarerio gutira makani mauguna maria mabareirio no angikorwo ngai ndarikitie nawe ngai no ginya rikuhitha so ngai ndarikitie na Elija na koguo ni tando ndo cio ngai ni ahithite Elija tondu nimenya hena urathia tarekereirie hena wira atarutite na koguo arikio tungata wake ri arikia koraga na bia yari arikia gwetia mbura ri Ahabu agithie mucii agikaribishwo ni mutumia wake Jezebel kimwirana kegwire uria Elija ko muthe ndirĩ ndona wanyega muno ni ona hotani no uria niĩ ndona akimwira te hwangi hindi yo Jezebel agikirekeria Elija mundu akiuga atiri ngai ciakwa irothura ona ikirireirie irothura ona ikirirerie guthura so no ne aheyo ndomiri Jezebel asoka rigi hau atomanira u ati hindi yo Jezebel agikirekereria Elija mundu akiuga atiri ngai ciakwa irothura ona ikirirerie guthura ngai ciakwa irothura o ni Jezebel ero horo ucio ri atomera Elija mundu amuri hauga atiri ngai ciakwa irothura ona ikirirerie guthura angikorwo ki ingikaga gutuma muoyo waku tuike o ta muoyo wa mundu o wothe wa acio ucio ni igore mwira o ni Elija ni ona hotani wa ngai no Jezebel acoka atia ero we Jezebel ero hocio uga ni ngai ciaku irothura na ithi na mbere guthura angikorwo we Elija ndigutinia mutwe waku na ngorage toguo oraga acio so ino ni ndomeri uma kwa Jezebel Elija no kono no hotani ucio no ginya rucio kwe ha ni ho borothi hata ni ho makaga ni imagine Elija ni no hotani ule ona ni etie mwaki ni etie mbura ni oraga kiria no vastura hana atia na ha ni ho undu mbere ndira kugweta vasdirigana tu vasdiri nake Elija ono guo agiukira agithiira athare muoyo wake dinanyita hauri dinanyita ati nake Elija ono guo agiukira tumasokera rigi dianyita hau ati nake Elija ono guo agiukira agithiira athare muoyo wake agigithie agikinya Birishiba itura ria Juda tabotige ahora niki this is a question rikana faruthi Elija yori ti hindi Jezebel anje kumwira ngoda kumuraga ana mwetha hindi ingi ngai akimuhitha karoini na akimuhitha nginya kwa mutumia wa ndigwa na Jezebel ndamuonire no muhithite ni ngai no ru ni mukira ndomereri amwikira guoya ekirwo guoya ri ngai uri wa muhithite ri egubatio coke hari we amure mwathani so thereria he ndomereri yoka niguo atuika ona konindo no hotoni munene uguo onogo no hothanira uguo he na ndomereri yoka na ndomereri no ndirangenia no tatu mwathani we no wahotanire ri ni ndacoka ri hari we mwathani ndomereri no yoka baba ri eketa mundu uria twiriga guthoma uria watigire kurwa mwana wa ndomereri akirwa ruthingo-ini akana na iguru akire guo ru Elija ariganirwo niki watara maundu onire manene mamakia andu faruthi thikiriria undu wa mbere ngai anjirire nĩ atĩrĩrĩ thiũririkania andũ acio mwarageria matikariganĩrwo nĩ ũrĩa ngai ekĩte na matigekĩrwo guoya mutikariganĩrwo nĩ ũrĩa ngai ekĩte kana nĩ bũrũri-inĩ kana nyũmba-inĩ yaku ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ngai ekĩte wĩkĩrwo guoya Elija ũrĩ haha ndauga ndigithĩri na maandĩko macio Elija no tigo guo ona kaguthirĩte akĩrĩ ira rĩ akĩrĩ guo mwaki aretirie mwaki ona akiuma kĩrĩma-inĩ ahoya ngai kĩrĩma igũrũ Rĩu kwanja tũrarirĩtie tondũ anga nĩho twathomete last time haha hĩni andũ marakinyita ũguo koguo twathiĩ na mbere after you how mbura yaura
Ruru kiria kiramakia bũrũri ni haha nĩ atĩrĩrĩ Elijah ariganĩrwo ũrĩa Ngai ũmũhotanĩire na nĩ andũ igana to nariganĩrwo ũrĩa Ngai atũhotanĩire wanariganĩrwo ũrĩa kwarĩ na mbara nyũmba-inĩ yaku na Ngai nginya agĩcokia mũthuri ũcio na nĩiyĩtwo wariganĩrwo kũ hĩndĩ ũtarĩ na wĩra Ngai agĩkũhe wĩra wariganĩrwo tũkire haha tũkĩhora bũrũri na rayũ nĩ tandũ Ngai oke twariganĩrwo nĩkĩ tũretĩkĩra gwĩkĩrwo guoya nĩkĩ Ngai ũcio watũhotanire hĩndĩ ĩyo rĩ katarĩ wa kũhotana rĩu Ngai ũcio tũhete thayũ rĩ katarĩ wa gũtũria thayũ ũcio no ru Elijah keriganĩrwo rukire kimakigenere Elijah ni kuri ni Elijah haha rĩ no ru hanĩke mũndũ rĩu ahũthĩra mũndũ rĩ Elijah abatie kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarĩkire maina ndĩretie ndĩrahoya Ngai ararehe mwaki ndĩrarĩkire maina ndĩrahoya Ngai na aranyonia gatu na ndĩratũmana gatu karoneka no nĩ ndariganĩrwo akinyĩrĩrio ndũmĩrĩri akũrwo nĩ ekũragwo etĩkia ndũmĩrĩri no nyuge etĩkia ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya Ngai ndĩro nyitwo wega mũno etĩkia nĩ gũcokera ha bũrũri wega mũno etĩkia ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya Ngai to ti ndũmĩrĩri ciothe ibatie gwĩtĩkio tondũ nĩ harĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ hana ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya Ngai bũrũri ngĩũka ngwĩre nĩ ũgũkua rũciũ na ti Ngai warĩtie nĩ niĩ nake nĩgetha ngũhahũre reke nĩgetha ũnjikĩrie kanyamũ ũrĩa kana thorathi wega ndĩrona we ũkĩrĩria njũke na ndũmĩrĩri ya gũkũhahũra that's it no ũraria ti Ngai no ti Ngai nĩ Jezebeli na aria tondũ nĩ iguo ũhotani no tondũ nĩ iguo ũhotani ũrĩa Ngai aheana kũhĩtũkĩra Elijah tondũ hingo ciothe Ngai aheana ũhotani nĩ kũrĩ mĩgambo yũkaga hingo ciothe Ngai akũhe nginya biacara nĩ kũrĩ mĩgambo yũkaga hingo ciothe wahika nĩ kũrĩ na mĩgambo yũkaga hingo ciothe waiga biacara na yatherema nĩ kũrĩ na mĩgambo yũkaga very straight bũrũri ũngĩiga studio no kwĩ mĩgambo ketone nagĩthiĩ hanene naigana mana ciga ketone aranjĩrĩria movie ai naigana mana anjĩrĩria movie icio iyo nĩ mĩgambo kai Kenya ciagĩte gũpikire ini kata gũtiga ũguo kata cionaga TV-inĩ ayo nĩwe ũkarĩkia kĩgwe kũrehe tigo koka nĩ hana atĩa nĩ kwĩ mĩgambo ya Jezebeli na ndũkakuga atĩrĩrĩ ona thaa ici kwĩna mĩgambo ya Jezebeli ĩrauga nĩ ũgũthira ĩrauga nĩ ũkũragwo ĩrauga tondũ ũgũthiĩ na mbere thikĩrĩria ndũrĩ hau ũthikĩrĩria Jezebeli akĩaria ithuĩ tũthikagĩrĩria Ngai no tũthikagĩrĩria andũ ndũrĩ hau ũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ mahana nĩkĩo na mĩgambo yũkaga nginya ũrĩa kũrĩ kũhana tiga na mĩgambo ĩyo thikĩrĩria Ngai Elijah aigua Jezebeli nĩ aria akĩmenya ũũ nĩ Jezebeli waria Ngai arauga atĩa that's the thing Ngai ugĩte atĩa na nĩ ũgatũnyite atĩrĩrĩ Ngai augĩte atĩa igũrũ rĩ bũrũri case closed I don't care we wa mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ ithuĩ tũtirĩ andũ a mwena ũcio tũrĩ andũ mwena wa Ngai etero bũrũri tamenya tutiraria mwena ũrĩa tũrakĩrĩa tũraria ũhoro wa mwena wa Ngai Ngai ena ũhoro ũrĩkũ na bũrũri that's the thing Ngai ena uga atĩa na nyũmba yaku Ngai arauga atĩa na ciana ciaku ũretĩkĩra gwĩkĩrwo guoya nĩkĩ wariganĩrwo nĩkĩ nĩ ũrĩa Ngai akũhotanĩire wariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte nĩkĩ wariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai akũhotanĩire mbara wariganĩrwo hĩndĩ wakomete thibitarĩ nginya ũrorete nginya COVID Ngai akũhonia tarau bũrũri nĩ ũriganĩrwo ũtahotaga gũthiĩ nĩ ũriganĩrwo wariganĩrwo hĩndĩ ũtarĩ kanyamũ wariganĩrwo bũrũri kũ hĩndĩ ũtarĩ studio ũtagĩũkire haha twĩkagĩra show nyũmba wariganĩrwo wĩkagĩra show na gũkũ gĩthaka-inĩ atĩ ũkagagana gũkũ gwĩkĩra mũndũ interview rĩu atĩ nĩwe wĩ haha bũrũri mũriganĩrwo no ũriganĩrwo ma nĩ Ngai hau nĩ ũriganĩrwo ma Ngai ĩkĩte kanitha na bũrũri wa Kenya tũtikariganĩrwo nĩ harĩa Ngai atũkinyĩtie tũtikanariganĩrwo kwĩna corona icio nyingĩ mũno no twanariganĩrwo tũkanjia gwĩtigĩra tũkanjia kũigua mĩgambo ĩtarĩ ya Ngai thigĩrĩria tigana na mĩgambo ĩtarĩ ya Ngai rũgama na ũrĩa Ngai araria na Ngai nĩ aragia na kiugo gĩake Ngai nĩ aragia na cioneki Ngai nĩ aragia na ndũmĩrĩri yake na rũgama wega mũno ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩake nginya na maandĩko agakwarĩria rũgama na ũguo angĩkorwo Ngai yugĩte ndũrakutwo na rũciaro rwa kana ona ũkorwo wĩna cancer stage 4 rũgama na ũrĩa Ngai arĩtie tiga gũthikĩrĩria mũgambo wa Jezebeli tiga gũthikĩrĩria mũgambo waku nĩ ũgũthira tiga gũthikĩrĩria mũgambo waku cancer nĩ ũgũkũrĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire mwĩkĩrwo guoya Kenya mũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire mwĩkĩrwo guoya tũmarĩgi hau bũrũri tũmarĩgi hau nake Elijah ona ũguo agĩũkĩra ona agĩĩthiĩra thare muoyo wake angĩhota kwĩgitĩra atĩ angĩethera mwake nginya ha Ngai atarĩ hamwe nake agĩthana nginya ha ona agĩthiĩ agĩthiĩ ha Ngai atakũhithĩte rĩ ũngĩkĩũragĩrwo hau mũrango-inĩ Ngai atakũhithĩte nginya ũngĩgĩkorwo toro nĩ andũ igana bũrũri tona ũguo makoretwo nyũmba makahũrĩrwo nyũmba makoragĩrwo nyũmba Ngai atakũhithĩte ndiĩkũrĩ kuga atĩ nginya katũraigure nginya kĩcia kĩrĩa mũndũ ũgĩthurano ũragĩtwo na njĩra ĩtarĩ njega you see
So ndira kiuga ati ndahithie tondu kiri hau we no ndira kuneria atiriri no we kore maundu mangi magukora no Elijah ri arigano ngai ura muhithite karoi-ini ndanoneka ni Jezebeli arigano ngai ura muhithite kwa mutumia wa ndigwa ndanoneka no thisi ahea ndomereri etikia ndomereri iyo na futhi ndio ni kirato majario kwina ndo metikitie ndomereri matafati gwitikia kono metikitie ndomereri tari cia ngai ikamekera guoya furuthi thikiriria ndomereri ya ngai aheano you confirm it in your spirit. You don't struggle with the message of God. You don't struggle with the prophetic message from heaven. Kogeni ginya orathi umanet in fact waragio kaje kuigwa gunyerere. Oragio gu mundu cio rario na fi ukigwa gunyerere kuma mutu ginya kerega kuguru. To ne rigwa haha ne ngai. To ndehingicaga. Uigwa ne uga ginya na thayu. Uigwa ginya no ginya huru. Uigwa ne ra connect no ria korario. No ruri uyu ni Jezebeli ti ngai waria. No etigira Jezebeli. Ni nduga na thaisi faruthi aici. Maretigira ona kuri andu kinya thaisi maretigira tano kora thiu kinye gotini kwina ndo isikia ndo maretigira sikagoti atia tikiriria tiga utira mukemaka no watukinye ti haha no ratuhire githurano kiego ngai ucio ni aremwo ateru te thayo ucio nduguko wiho kaka ngai ucio niki ngai urio tuhete thayo ucio thikiriria baruthi no we guthina bena tuhe thayo na nĩ gũkũgĩa thayũ ningĩ kũihũire Jezebeli na gũkũ nja maroro amwe nĩ arata hakuhĩ mũno ona Frozi no gwetaga mũno ona Jezebeli mawĩra-inĩ ona Jezebeli mĩciĩ-inĩ mekuo hena Jezebeli kĩnjirani Jezebeli kĩneiba kĩrorio ngiuma gwaku atĩa koguo ĩgũkũrehera riboti ĩtarĩ ya Ngai ĩni agora tiga toguo mũtingĩthiĩ hanene na mũthuri no mũgũtigana kwanja we nginya ndĩ nanda no ĩkuma atĩ wĩra ndũĩ makoragwo nau atĩ ugana mũthuri waku orona mbica ingĩ ndĩronire handũ hana we no anga wĩ kĩndũ wa kana wa gatano tiga kũigua mĩgambo ya Jezebeli thikĩrĩrie tiga nayo Elijah atiokĩra arathiĩ gũthara muoyo wa marĩkũ mũgete atĩa ũrĩa ũgeragia kũhonokia muoyo wake nĩ kũũtea ũteaga no ũrĩa ũneanaga nĩ tondũ wa Ngai nĩ kũũhonokia ũhonokagia so ũngĩgeria kwĩhonokia ndũngĩhota no wĩcarendire kwĩ Ngai ũrĩa ũngĩtũhonokia Kenya thikĩrĩria ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ Ngai tũthomere hau baruthi nĩ ũndũ wa mbere ndĩraria atĩ nake Elijah ona ũguo agĩũkĩra ona na nĩ gũtirĩ kĩndũ baruthi ta ũrĩa ũrona tondũ kũrĩ muonere waku na muonere wa Ngai ũyũ nĩ muonere wake ona yei ũyũ nĩ mũndũ watũmwo na ndĩrĩa tikĩenda atũmĩtwo mũndũ oro ũguo atũmĩtwo mũthigari oka Jezebeli auga atiriri oguo weka acio rucio niguo gekwo kugwera rucio ni gugathuka na ndia me kwendo thaisi ginya rucio ro ri mere to riti kwagira ani thwe kwendo thaisi mere to rucio ro ri ni gugathuka ana ukire ndo mere to ciana cio mbatistire na rucio karege na maturite na meritwe ati kurigano ya rwarite na tukuthate ona ciako wa guthira baruthi ndo kenjererie ginya ndo mere to ni megocokio Kenya kero riu ni uguo ni hariirie ona thaici ugipakite to ni ugudipotwo okire to rucio roku ni ukoragwo no thikiriria ucio ti Ngai waria ni Jezebeli waria ona gukire mundu eriwe na cancer stage 4 rero riu ri ona rero ni ko mucie ero riu ona gutire nyua to dawa to painkiller tando ona ndo fati ikaro ko diftari ona ukire mundu ikito operation nyinyi ngi ati kwa na ngambia by the way ona tiga uthumbura ciana ciaku ringi ri ona kariga na mwiritwo mundu wanjite uthie mukiana ngambia ona ukire ndu ginya thaisi baruthi thaisi makuite ngono na ciari yao tando marwarire riu matino ndungi meterire tu hakue ana majiti ko harerie riu uria ona marakimura ndeke ginya wir ona ginya mandekete ginya wir tando ni uguo ona angi marakeria makoiga riu ri twetereire mukane kurigana na turerirwo utiramuhe attention muno by the way niki kiratumwo thikiririe mugambo wa Jezebeli Elijah thikiririe to ni atumanirwo ni gutumanitwo na no gutumanwo ona we mutumanire na ndikeni ranje baruthi kuratumanwo ri hindi akwagirite hindi ona ta maundu to magira hindi ona ta movie rauma hindi watura te movie ni next week niguo gutumana gwa baruthi no kanjuria gutumana gwa hindi iria kwage no hotani munene ndu uri urangenia kutana kinyo ndumiriri ino yoka oh my god mundu anjira no atana kinya tuoka baruthi ni ndina ma tutingiko tugukite gucokia imagine topic gucokia thira bata muno gutire topic ya hinya ta gucokia ngatho baruthi no imagine Kenya kaba ka intervene
kana abwarĩria andũ aya niĩ ndĩna mahafaro thĩna nĩyo nĩ kwandĩkĩra ha kwĩna andũ thaa ici mekugĩte aca nĩ ũguo they're almost surrendering nĩ tondũ ũrĩa mariboti iria mamũkĩrĩte they're almost surrendering nĩ ũrĩa merĩtwo nginya wĩra-inĩ almost surrendering nĩ ũrĩa nginya monete kũrĩa ciana ciao kwĩna ndũmĩrĩri mũkorete itũmanĩirwo Jezebeli agĩtũmana thiĩ mwĩra Elijah rĩtiri aikarire ũguo kiugo mũrango waringaringwo kiuga nĩ niĩ kĩona nginya nĩ mũthigari akiuga niĩ ndatũmwo nĩ Jezebeli ngwĩra we ũguo ũrekirie acio rũciũ nĩguo gekwo mũtwe ndũrĩ rũciũ agĩũkĩra nake agĩũkĩra akĩriganĩrwo haha ndingĩikara we agĩthara gĩkuũ ĩno menya bũrũri kwĩ mũndũ moka ũkariganwo nĩ Ngai andũ tathoma basi ĩyo nake Elijah o hau nake Elijah ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake atĩ agĩthiĩra athare muoyo wake aretigĩra u gatoria ma aretigĩra u atarĩ hĩndĩ ĩrĩa mbere Jezebeli kũmwetha agĩtũrĩte mwethete akĩrũgĩte na biki Obadia nĩ ahithĩte igana rĩmwe 50-50 ngurunga-inĩ na akamehaga irio na mĩgate atakĩrĩ rĩa mbere Ngai ũcio amũhithĩte athiĩ kũ Ngai ũcio mũmenyagĩrĩra riganĩrwo nere Ngai ũcio amũturagĩra njĩra ĩhana ici Ngai ũcio ataramwĩciria ũcio nĩguo thĩna tũkorwo naguo bũrũri ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire ũgetĩkĩra gwĩkĩrwo guoya ũrathikĩrĩria tero ũcio ũngĩ tiga gwĩkĩrwo guoya Kenya tũtigĩkĩrwo guoya Ngai ũcio tũkinyĩtie haha mana ũgũtũtwarithia na mbere tathoma hau kĩenda agĩthiĩ gũthara muoyo wake agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũra rĩa Juda Baruthi nĩ kwenda wambe ũnyite wega mũno ũgĩcothia karono ka mũtũrĩre ka Elijah rĩ ndathiaga harĩa endaga gũthiĩ athia harĩa eragwo nĩ Ngai athiĩ nginya harĩa athiĩ erĩtwo athiĩ hithe karũĩ-inĩ rĩ athiĩ erĩtwo hithe karũĩ-inĩ karĩa ga Kariathu tondũ nĩ Ngai wamwĩrire hithe karũĩ-inĩ kau kahoa rĩ erwo athiĩ Zarefathi nĩ Ngai wamwĩra kuma hau akĩrwo athiĩ Karimeli so nĩ Ngai wamwĩraga no rĩu haha nĩwe wetwara ndano tĩari gwa tĩrĩrĩ Elijah ariganĩrwo nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ tikabange o kĩrĩma kĩrĩa angĩoririo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa athiĩ acoke ho Mwathani ndĩrarĩ o haha nĩho Mwathani he mwĩno-inĩ o kĩhinga-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩrĩ o haha kĩrĩma-inĩ ndĩrarĩ o kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ndĩrona kĩrehe mwaki kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Mwathani ndĩrahoya ndĩrona kĩrehe mbura Mwathani nĩ ndacoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩngĩ nĩ nĩgagũcoka kĩrĩma-inĩ gĩathũka nĩ nĩgagũcoka kĩrĩma-inĩ gĩathũka no igua riboti icio ũkũmenya riboti ici nĩ cia kĩrĩma ndathiĩ kĩrĩma-inĩ o kĩrĩa he ũndũ ũngĩigua mwana waku maũndũ mahĩngĩcana coka kĩrĩma-inĩ kĩrĩa he ũndũ ũngĩigua nginya mũthuri ebanga coka kĩrĩma-inĩ kĩrĩa Elijah kĩriganĩrwo nĩ kĩrĩma kĩrĩa gũgĩcoka instead akĩra Birishiba kĩũria we nĩ woine na kĩrĩma tondũ atakorwo ndũrĩ kĩrĩma ũthiaga itũndũ rĩrĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩ kĩrĩa kĩambĩtio na mahoya gĩtũragio na mahoya kĩrĩa kĩambĩtio na kĩrĩma rĩ gĩtũragio na kĩrĩma gũthũka ũgacoka oha that's it na natako nĩkĩo ume Ngai akũrehe haha nĩgetha tũthikĩrĩrie nĩgetha tũkwarĩrio nĩgetha wĩigua ũndũ ũyũ Elijah ariganĩrwo nĩ kĩrĩma kĩrĩa tiga ũguo ndanahoya oreke ngwĩre he ndũmĩrĩri ingĩ kana nĩguo ũkamũhĩngĩcana mũthuri mũndũ let me tell you you came at the right time tondũ ndigwĩciria mũndũ wagĩte ndũmĩrĩri akinyĩirio ĩkamũguoyohia no ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga gũtũgwa gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ta ĩyo nĩ gũkorwo gũkĩigua mũno gũkĩra gũkũ ũngĩ ndiganĩrwo mũndũ arĩtie ciaku kwanja igua ta wahĩa mũno gũkĩra akauga atĩa kwanja igua tũrĩ kwati ũguo haya ũguo handũ hocoke o harĩa atiga ũguo ona bũrũri ona tũtige ũkiuga maũndũ maingĩ rĩ ona gũthiĩ kĩrĩma rĩ o hau erĩrwo ndũmĩrĩri rĩ Kahezekia kĩrĩa atĩa githĩ ndahũgũkĩirio hau o hau ndahũgũkĩrio hau ĩni ndaturĩrie maru hau Mwathani no akĩigua ũrĩa we ũrauga atĩa ndendire kũmenya ũrĩa Ngai arauga ndathire kĩrĩma-inĩ ndahoire werĩ o rĩrwo nĩ ndũmĩrĩri agĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩyo agĩthiĩ nayo ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya Ngai bũrũri nĩ ndĩiguithĩkangĩrwo kũrĩ na andũ thaa ici mahĩngĩcĩtwo nĩ ndũmĩrĩri itarĩ cia Ngai igatũma bamĩrĩ ithũke tondũ rĩrĩ mũthuri ũcio nĩ atharirie na rĩngĩ mwana ndĩrĩka atĩ tondũ onekire agĩthirie ciko tu na nĩ ngeithi tu ciko nĩ arĩ kĩhĩtũka ciko uci bũrũri ĩkĩtwaria ma tau niĩ ndĩ mũhunjia tau ndikageithia wadada rĩu
kagithie Rwanda taru wewe mutangathi we ketwari wewe mutangathi baruthi ndugeithagi Rwanda muno mageria ruri irada gikugeithia baruthi na one taru Keda nduriri si ti moja baruthi ri gukaga araika Ngai na ngoma twarie ma he mundu ngikugeithia na akuineri thogu maduri ku baro thire mwana na mundu cio maitho macio marakorwo maitho macio ri marainina na wendo marina wendo no wendo ri ku ugwika atia ni uri mura tiga kujika uguo Ngai ni akire na ru kwa bahati njoru no tukoni maitho no wakeba na kene hidero agikugu na hidero agegete ndona ure munanagira maitho ndona oguo niguo munanagira maitho Elijah aigua haha nowe mwenye uria afatie gwika tando ni igua ndomereri iria ni gucoka guthikiria nawe ya Ngai arauga atia ni gucoka kuhoya Ngai mwathani gwika ikinya riria ngoya kuma hane ririko na ndukanatue matua utuiguite uria Ngai arenda ndukanatengere na marakara ndukanatengere tando no waigua wikio ndo tando no waigua wikio ndo tando ni wona na ka message no nduiguite uria Ngai arenda ndunathikiriria Ngai watua matua kurigana uria weru uria wona mariko mugite Elijah ona oguo ona ko he maundu andu monaga magatua matua matari ma Ngai teni wira ucio ndingeruta ringi na ti Ngai no ega kumeite to ndari gwika atia atengeria kia guthikiriria Ngai akia kuhoya akia gwita mwathani kumuria mwathani gwika atia na tugikona nginya mundu mahingicana nginya bururi-ini no ega turirikane Ngai uria twahoire agitukinyia haha Ngai uria twahoire agituhotanira nginya undu uyu no wega kuririkana Ngai uria wakuheire muthuri ari okuo Ngai uria wakuheire mwana ucio ari okuo Ngai uria wakuheire wira ucio ari okuo Ngai uria wakuhete nginya mwiri ucio ari okuo wamuriganirwo niki ndumurita unenderwo ndina TB ri to nenderwo ndina stroke ri mwathani we nayo ruga atia muthikiririe Elijah no kumaumire auma gika atia agithie guthara ki ekuhitha ndika no na ndumiriri no nirakinyira mundu mwihokeku na mundu wendete Ngai ite kigeranio no front of nyito wega muno no wahe ndumiriri no tari horo muona fi itigudireka matha mundu wiguaga Ngai mundu raririo ni mugambo wa Ngai ti mundu tharagerio kwanja mundu na ndi arahahuru aiko mundu wiguaga Ngai ni arahahuru ri itigudireka tari waigua oisi hiko ithiete niki kwanja niguo na dana take second thought ni gukira okira erwo tu uguo rene ciria ona dana cia na mundu dana cia na me he handu tugaga tafadhali no wega ketori haha foro tu tanu Ngai nege tutumire hatori uguo ni wega ungikaigwa ndomeriri ona tona tu matu abocie na mundu ungi trust wigu ayo kwira kigo kiriko na ri no akwire kimwe tu igucokia muoyo tondu ingi no igwe ndomeriri uwenyitire ni ndi ndakwaria na mundu ehe ninge ti uguo ndirikanaga he kaundu ndakwirire rimwe yes ndire kindarumagirira na ngigwa tu maundu tuiganona na ngikigwetwa ha ndikuririkana no ngigwa atiriri ke ngugwetere Ngai akenjiguithia tu ngugwetere tondu ni maringi akirite mundu ungi yes ndakigwetera ugikinjia tu maundu tuiganona ngiurie kodia kugweteire that's it njitikanie na ndumiriri iri ndaririkana andu au ke maundu mangi waigua caria mundu ungi trust share kiundu kire nigetha at least ri kikuhutha huthire araija na igwa ndumiriri ndana ciana mundu o immediate o igua o ikinya ria kura gwake na reke njuge gutiri ndumiriri njuru tondu ndumiriri aguthambia kuria gwe gwaku ndumiriri ya guturuta rehe haku tondu okira athie guthara muoyo wake okira na athie awara gwake no ru muno kuruto harehe haku ne ndumiriri ingi no kuhe andu rariria ni moimire kwao baruthi tutirario to hatiri turario to ne hari baruthi ndakora Ngai ndagituma no na njira nene muno
Tũbatiĩ kone gũcokia ngatho. Tũkea, na nĩkĩo ndakwendia mĩaka atwarĩ horo wathani. Niĩ ndiũĩ. No mũtikamake gĩkĩ nĩ kĩaro gĩkĩ. Kũrĩ andũ nginya thaa ici matarĩ wĩra nĩ ndũmĩrĩri yokire. Gũkĩrĩ mũndũ wanjĩrire matũgani na mũnabii akĩmwĩra atĩ ndũkanathiĩ Nairobi tondũ ũbangĩrwo hĩndĩ ũgathiĩ Nairobi na ũkoragwo. Ona no utice. Ngomeni ũrenda ndigakorwo ndĩ Nairobi rĩ ti ngigiri njĩru mũno. Na ndwamenya ĩ exactly kana ĩ ngara kana ĩ banga-inĩ kana ĩ taũni thĩinĩ, koguo ndũngĩtica nĩ ũkinyaga Gĩthũrai ũgacoka. Tarũ bũrũri he andũ marakaria ngenda kũikia mũtumia wakwa. Tondũ menda ahikie mũndũ ũngĩ. Makĩndehera ndũmĩrĩri wahiki ũcio mũini mũini ndũĩ we ndũĩ we ngĩmwe ndĩrenda mũini kwanja inage kanitha no kwenda kũina kanitha rĩ akainaga ngoro-inĩ thĩinĩ ĩko ndathikĩrĩria ndũmĩrĩri ta ĩyo ndingĩrĩ hau ta thoma macio bũrũri rĩngĩ tũthomere hau rĩngĩ tũigue bado ndĩrenda ũhoro wa maũndũ mana yora maũndũ mana nĩ hĩndĩ mũndũ wa mbere atĩ nake Elijah ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake. Ona ũguo agĩka atĩa? Agĩũkĩra athare kĩ? Agĩthiĩra athare muoyo wake. Okĩra harĩa uma ethiĩra athare muoyo wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩrũ barũthi ta gũkĩra harĩa ũrĩ ũthiĩ ũthũkie maũndũ maku. Koguo ndũmĩrĩri no ĩkũrute level igũrũ ĩgũcokie thĩ nĩ ũndũ wa guoya. Yes, in the wrong place. Wathiĩ handũ kwanja Ngai atakonfirmĩte ũbatiĩ ũkorwo hau. Wathiĩ handũ Ngai atakonfirmĩte hau wathiĩ. Atĩ wambĩrĩirie na gatuko ũgĩthiĩ wambatĩte ũgĩkinya supermarket. Ndũmĩrĩri ĩretereire wĩige supermarket. Atĩ kwanja nĩ ibara akoraga ũkoraga. Kwanja wĩmenyere mbeca iria irarĩhwo. Bũrũri mũndũ wa nduka rĩ na mbeca nĩcio irarĩhwo rĩ wamũhahũra mbeca arehagĩrwo kĩne hau nĩgetha one mbeca. Alafu basi ĩkĩruga atĩa? Hau nĩ hega. Bade ũyũ nĩ ũndũ wa mbere. Agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba. Agĩthiĩ agĩkinya kũ? Birishiba itũũra rĩa Juda. Agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda. Agĩtiga ndungata yake kuo. Agĩtiga kũ? Ndungata. Ta imagine ndungata no mea nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa marĩ nao kĩrĩma-inĩ. Ĩrĩa amĩtũmaga ĩthiĩ karore gatu. Akĩmĩtiga hau. Ndungata no mateithania nayo kĩrĩma no amĩtiganĩria. Nĩ ta andũ a ndũmĩrĩri tu. Kũrĩ andũ matiganagĩria andũ ta imagine ta we na Maina ũmarĩrania haha ũguo. Gũkĩte ndũmĩrĩri. Mũndũ agatiga ũrĩa ũngĩ. Elijah rigane no mũndũ mateithania nake. Na nĩ mendereria andũ matiganĩirie andũ mateithanĩtie no gwa kaida kanene tondũ he ndũmĩrĩri yokire tu. Tikĩ nĩ ndũmĩrĩri yoka yatũma mũtigane. Kwĩ andũ matiganĩte na andũ mangĩrutithania biacara mũno. Kwĩ andũ matiganĩte na andũ mendanĩte mũno nĩ tondũ ndũmĩrĩri yokire. Atiga ndungata ĩno handũ Birishiba. Ti Ngai waria. Nĩ ndũmĩrĩri atũma matigane. No harĩa itakenagio nĩ ndungata ĩno rĩ yetikĩrie gũtigwo nĩkĩ. Ndũkũrigana story ya Elisha na Elijah. Elijah na Elisha tigwo haha. Isika murasa. O ta ũrĩa Ngai atũra muoyo no ngũkũrũmĩrĩra. Ndungata ici nacio rĩ nĩ irikuua ngoro na ihenya. Ndagũteithia ũguo niĩ wandiganĩria. Na niĩ ndũgĩthiĩ. Tarĩ nginya korĩ nawe. Ici ani andũ. Na no wega rĩrĩ. Na no wega kũmenyaga mũndũ ũrĩa mwenake. Ita no akorwo no bũrũri nĩ ha no nĩ mũndũ no akorwo rĩtwo nĩ hinya. No nĩga niĩ na niĩ rĩ ndigetĩkĩre gũthiĩ ture bweyo. Atandũ nĩ akora kĩndũ fulani ũnyiterwo tũrĩnyitĩrĩrie kĩndũ kĩu atĩ akĩnjeririo asa no kũrĩ mũndũ ũcio ariria arakarĩte na ũndũ ũcio nawe ũtũre ũigĩte mĩaka. So reke gwire arigirwo tĩ enyi twateithania na Elijah twathiĩ kĩrĩma-inĩ mwaki agĩtie ndarĩ ho anabi akĩũraga ndarĩ ho nini nĩ ũndũ nyumanĩte nake thutha kũrĩa kĩhoya no nĩ ndĩramũroragĩra rĩu nĩ njĩra njikare haha andiganĩria haha reke mũrire Bible ndĩugĩte no mũrikara hau nĩ ũhoro niĩ reka atĩ tondũ menye atigwo hau ndungata ĩyo ya atigwo hau atigĩirwo hau piũ Bible yakĩrĩire hau ũhoro wake. So nĩ ngĩapasuire tondũ kũrikana mũndũ ta nĩngeregio mũndũ ta Saũlũ. So hĩndĩ mathiĩte gwetha ndigiri rĩ iria ciorĩte rĩ ndungata ĩrĩa hĩndĩ yokinya Ngai ndakĩnoga ndungata ĩrĩa marĩ nao mũrire aca gũkũ kwĩna mũndũ wa Ngai
Ekona yo anogire to ni manoga. So na niwega ukona mundu wanoga we ndaranoga. Niwega ukona mundu we hindi uraria oru ni yako ni hasaga. Hora horera. Tadu ko Elijah mundu uyu ndungata ino ni a umereirio gacani ndigutigwo ndigo uhare guthigwo kuira guthio ho. Ndungata ino ni wengire na maguta maita mere ma Elijah. Ndo yariganire hau tadu uri yarirwo nayo ndomereri yo ikara hau anyitire Elijah anjira uguo gwika akajira uguo ndemuteithĩtie uguo sawa nĩ agĩthiĩ nake akariganĩra hau atigirwo hau nayo ndungata yaritirwo hau no ndo na bado ya ndũmĩrĩri nayo kinyita ndũmĩrĩri njũru na yakĩriganĩra harĩa maumĩte na Elijah tathoma hau nĩgetha nderie ũndũ wake nĩ baruthi kai ndĩaria ũhoro wa thacĩra ngai gũkũ we Jalapakusha livasa. No riri. We mwene agigithie rugendo rwa muthenya mugima. Atiga ndungata hau. We mwene agithie rugendo rwake rwa muthenya mugima. No murathi. O ate muthenya wake mugima. Anja arorete weru-ini. Aretwara weru-ini niki na ti Ngai. Agithie ku. Arorete weru-ini. Arorete weru-ini. Agiikara thi gitina-ini kia mwethia. Agiikara thi gitina-ini kia mwethia. Nake akihoera akihoera ati akue nake akihoera Fruthi uri niki andu mathokagia time ya mahoya niki handu hoya akue haha arahoya akue ri ndahoya gitero isi kiana ngama hoya urana haha arahoya akue ri ndahoya teithio ni Ngai tigo gu ndorie Ngai egwika atia adirikania handu nyuma thaa ici kiroko yes ndokire tene muno by thaa igiri nigukinyite haha Utawara mutumia uranyua muno makiria okay kunyua taua rokirie njohi tene ni anyuite riu tuthiite guteithia muiritu wake retwo Margaret ni marakonete hake tukaguri watwara cukuru mandiri tutanatiga na njira mari nduratiga wa nduta roko ndari gwathiriri no kuruta na roko na hau bahari tureke ngwire auba serious ni ukunjira ko ni we ungika ati tu ndaikio kigeranio ni kiritu muno ukwa kuruta na roko riu ri point yakwa yuma riri ekuga we arenda gukua ni atuka serious muthire kumuteithia no we arenda gukua we mwenyewe riwa rugo uguo ko Elijah to we wike haha koguo riu watuma riu rĩrĩa twathoma Elijah ndaririkana ũcio kugaga arenda mũrenda gũkua nĩki yani hĩndĩ ya Ngai akumĩrĩra nawe nĩguo ũrenda gũkua ta mathomere ki hau nika tuintene kaundu kau ũraria tondũ ndaigua ũkĩaria point ya bata mũno atĩ no rĩrĩ we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima athiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima athiĩ werũ-inĩ agĩikara na bũrũri nĩwega tũrie andũ atĩrĩ rũgendo rũrĩa ũrathiĩ rĩ rwĩna Ngai no wega kũmenya kana wĩ wike na menya nĩ ũmũno gũthiĩ rũgendo wĩ wike agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia athikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia arutwo nyũmba atũrwo werũ-inĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ kĩa mwethia na tũraria ũhoro wa Elijah tũraria ũhoro wa mũnabii mũnene mũnabii atĩ nginya hĩndĩ ya Jesũ okire gũkũ thĩ nĩ aumire igũrũ Elijah na tũraria ũhoro wa mũnabii ũbatire na mwĩrĩ nĩ wega tũnyite wega mũno mũno tũtiraria ũhoro wa mũnabii oro ũguo tũtiraria ũhoro wa anabii nyite mũnabii wobatire na mwĩrĩ na mũnabii Jesũ akakĩhunjia okire tũraria ũhoro wa mũnabii ũcio nĩ ekĩrirwo guoya nĩ mũndũ wanja kwanja ti mũndũrũme ekĩrĩtwo guoya nĩ mũndũ wanja no ekĩre wage gwĩtĩkia Nĩ kama gũkĩra mũndũrũme gũkĩra mũndũ wanja nĩ wagũconore mbere ya andũ mũndũ wanja igerikisi nĩkĩmweta kwa marĩ anja ĩno ndina ũru no mĩ nĩ mũtumia ũramũhaũra ũũ wow ati nake akihoera ati akue hau neho rudena de hau neho ni mandiko macio ndathoma amakinya hau neho mara indigwa ndara karonani kari gutiri ni ahoya kata hoya gitirwo katira mwathani ngiriria Jezebeli mwathani ngiriria Jezebeli angĩkĩhũrire ngiriria Jezebeli na magaini angĩamũkirĩirie mwathani ngiriria mwathani ndakaja ngajira mĩario no yario mwathani ngajira
Kani gakohoya uguo niki. Back to the sender. Hagi mwathani Jehova mĩario no yario Jehova Ngai ndamekiria no ndari uguo. Instead uga ari horeke atia. Arathukia Gũkĩra ũkĩrire. Mani, ona ũko ũkuĩte ngoro atia. Amba ũtige gũkĩra. Muthomere ke bũrũri hau. Na nĩ njui kĩndũ marahoya uguo. Haha. Kĩndũ marahoya uguo. Ona kaba nguĩte niĩ. No ona kaba nguĩte niĩ. Ni mũthũnda Jacob kaba. Ndakwĩra icio nĩ ciugo ciario rũcinĩ rũrũ. Urari horo rũcinĩ. Tutaingĩrĩte ndakorwo ndoima utawara thaa ici ndokire kuona. Nĩkĩ gĩatũma Ngai ahe ndũmĩrĩri ĩno. Ndona nĩkĩ. Ndona thoma rĩngĩ ndona nĩkĩ gĩtũmi. Ndona nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ rĩu nĩkĩ gĩatũma mbagĩte gũcokia ngatho Ngai akahĩngĩka tarĩ kũhĩngĩcania ũũ. Kumbe Ngai nĩakũmenyaga nĩ kũhĩngĩcaga Ngai. Na kwanja rĩu aroiga nginya tũgĩthiĩ kũmwĩkĩra shopping. Rĩu kinya ũrĩa ũramwenderia kĩrigũ atĩrĩ ũrerithia gũkua. Mũgũthiĩ kũmwĩkĩra shopping ũgerenda gũkua. Rĩu kinya ũrĩa ũkũmwendagĩria hamũrora. Yani ũrekĩrwo shopping na ũiga arenda gũkua. Kaũthiaga atĩa? Baruthi ũguo nĩguo. Andũ makĩriganagĩrwo nĩ ũrĩa Ngai areka. Andũ mariganagĩrwo makanjia gwĩtiga makĩriganagĩrwo nĩ ũrĩa Ngai areka. Toma hau Baruthi vacio. Toma Baruthi vacio. No rĩrĩ. We mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima. Arorete werũ-inĩ. Wait a minute. Athi rũgendo arorete werũ-inĩ. No aretwara werũ. Koguo no ume tu uma kũndũ kwaga gũkire ndũ metwaraga werũ-inĩ. Kũrĩ ndũ metwara ti ngoma nĩo metwara. Maĩtĩkirie ndũmĩrĩri maiguire. Mekĩrwo guoya. Mariganĩrwo nĩ kũhoya, mariganĩrwo nĩ Ngai. Metwara werũ-inĩ matatwaritwo nĩ Ngai. Kwĩ werũ wa gwĩtwara. He werũ Ngai agwĩtĩkagĩria ũgere. No he werũ wa gwĩtwara. Gũkĩra andũ marakaraga thaa ici magetwara werũ-inĩ. Okauga ndũingatĩtwo nĩ mũthuri. Nĩ ndauma gwakwa ndũraingatwo. Nĩ tondũ mũhĩngĩcana. Ndigũikara gũkũ na ndũraingatwo. Nĩ tataranyenda. Tigo ũguo nĩte no ngĩ. Nĩ toro ngĩ. Ũkauma ũgethira. Ũgetwara werũ-inĩ. Kathi kũraga. Kotara kĩnjiĩra. Ũrathiaga ũiyĩrwo. Nĩkĩ wendo coke mũciĩ. Mwĩrage hi. Mambo. Sasa dararia. Na niwe wetwarire werũ-inĩ. Huniongelesi umelala. Umekula. Ati. No ria werũ-inĩ. Kwani bado hujanisamehea? Tukwenda gutisha. Juma serious. Tucoke kadare ndume werũ nducoke nyũmba. Lakini mũndũ ũgũigatire. Ithe tũwe wetwara werũ-inĩ. Nducoke. Na nĩwe gatumia no kiũraga. Tiga gũthiĩ handũ na ndũnaingatwo na ndũnahũrwo. Nĩgetha wĩiyĩrwo. Coka. Thiĩ kĩrĩma-inĩ. Tũthiĩ kĩrĩma-inĩ ndũhoera mũthuri ũcio. Ndũhoera mwana ũcio. Maithe ona ihiko nyingĩ ituirio nĩ mahoya. Ituirio nĩ mahinya wa maru. Bũrũri kanitha nĩ mũhono kũmũhunjia na tũtingĩcanaga mũtumia nũ ũgire. Tukigĩa na disagreement ndĩ mũhono bũrũri mũhunjia. Mũngĩokorwo mũkĩhoya ngomendete ihiko mũno. Kwanya ngomona mũhikario kamenya bas. Sino makastoma makwa. Ndũmani ke basi Baruthi. Ndĩari horo maũndũ mana mabata mũno. Atĩ no rĩrĩ. We mwene agĩgĩthiĩ we mwene agĩgĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima. Rũgendo rũraihu we mũthenya mũgima. Tigo ũguo. A whole day werũ-inĩ. Wathokia mathaa marĩkũ mũkĩte redeem the time the days are evil. Wathokia mathaa nĩkĩ? Mũthenya mũgima wathoka nĩkĩ? Bari kũrĩa andũ mathokĩtie mũthenya mũgima. Atĩ ni ũmũthĩ ndikoya thimũ yake. Ũrathokia mũthenya mũgima. Ndũe thimũ. Ona kũhũrĩra tene ndĩrarakarire ndikũmĩoya. Ũrathokia mũthenya mũgima nĩkĩ? Athiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima. Rũgendo rũtarĩ na Ngai, rũtarĩ na gĩtũmi, rũtarĩ na purpose, rũgendo rwa tũhũ, rũtangĩgũteithia, rũhana oro ũguo. Nĩ rwakĩ? Wathiĩ rũgendo Ngai atarĩ ho ndũre, ndũtigane na ruo. Rũgendo nĩ rwakĩ? Athiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima werũ-inĩ. Athiĩ ikara thĩ. Na ndabatiĩ ikara thĩ. Aikara thĩ. Rungu rwa mũtĩ. Ahoya. Ruma, mahoya mangĩ tũhoyaga. Na nĩkĩo tũrari ũhoro wa mahoya. Arahoya mahoya marĩa matarĩ mo. Atĩ mwathani tacoke mahau-inĩ. Tũhutĩrie mahoya hau. Tũhutĩrie mahoya. Tucoke kũ? O hau, tũthimĩte hau Baruthi. No rĩrĩ. We mwene agĩgĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima. Arorete werũ-inĩ. Agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia. Mwethia Nake akĩhoera.
akihoera akue bũrũri ndĩna ma thaa ici na no confirm ũndũ ũcio kwĩna andũ thaa ici marehoera makue nĩ ũrĩa merirwo riboti nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩa merirwo nĩ athuri we ona tiwe ndakũhikia we kwanja wĩiganĩtie atĩa kwanja kĩmwĩrĩ ũgĩkĩte atĩa kĩmwĩrĩ ũrĩaga atĩa rĩu warĩgire gũthiĩ gym niki kwanja tarora kwanja wĩkĩranagia atĩa niki na hindi nginya mũthuri ũcio ndamuhete nginya cia gũthondeka njuĩrĩ no amũra atĩ njuĩrĩ njathondekete ona dress iria onaga na kunja angĩendekire rĩ andũ gwa na dress ndaruta mbia cia mũthuri kwanja gwĩkĩra mũtumia ndũmũhe ciakuo ndwekethondeke ũguo gũkũ nĩguo ũrenda handũ hakona rĩa methondekete na kũu rĩ ndũthondekithie waku ũguo ndũmũthondekithie ona korwo nĩ tũtwara ũguo nĩki so in fact Elijah na wĩ nĩkĩ kĩratũmeke mũndũ ũbarothi nĩ ndũmĩrĩri tu amũkĩrire ya mũtumia wĩtagwo Jezebeli amwĩra rũciũ arateng'erania na rũciũ ndagakue rũciũ tu nĩruo aratigĩra erirwo nĩ mũndũ na ti Ngai wauga no nĩ mũndũ amwĩra tiga gwĩtigĩra na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa kũhana Elijah nje kuga akue na inyuĩ mũrathikĩria na mũrona kaba mũkuĩte ũtige na kĩriko kĩu ati kaba ũkuĩte ũtige gũtũra muoyo henda ndangĩtũra hoya nake anjĩrĩ mũhunjia nĩ ndĩonete mathĩna marĩa ndĩ namo kaba nguĩte kĩrĩa andũ morire haha maragwo harĩa atumia moragĩra makua thirĩ maremwo nĩ kũrĩha gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici mahoretie thimũ marenda gũkua tondũ ndũrenda wonekane tondũ wĩna thirĩ wa mama ũwera njeruga ahoya ihoya athũkie mahoya handũ he mwathani nduta thĩna-inĩ ũyũ mwathani honokie kuma kwĩ Jezebeli auga mwathani njũraga rĩu haha nĩho tũrĩ rĩu nĩ hau tamahukia nda rĩu haha nĩho ndĩra gwĩtia ũndũ wa kerĩ arũthi ndikoreira harĩa kũrĩ thirĩ ũgĩ nĩ rĩathira agĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ njiganĩtie rĩu nĩ njiganĩtie we Jehova agĩkiuga atĩrĩ rĩu nĩ njiganĩtie we Jehova nduta muoyo waigania kĩ iriki waigania na Ngai ndaiganĩtie nawe nĩkĩ waigania bũrũri kĩtũmere we kania Jezebeli mwene mũgambo waku ndigũthikĩrĩria Jezebeli ũyũ ndigũthikĩrĩria mũgambo ũyũ wakũhotwo niĩ ndigũthikĩrĩria mũgambo wa gĩkũrĩngania niĩ ndigũthikĩrĩria mũgambo atĩ ndikũruta wĩra ndigũthikĩrĩria mũgambo ũga atĩ ndingĩhika ndigana mũgambo ũyũ mũgambo ũgatĩra bũrũri tũtikwĩhanda mũgambo tũtingĩigua ithuĩ tũtingĩigua mũgambo ta ĩyo ithuĩ nĩ tũrehanda na tũrĩ tũrathuranire na ũhoro gĩthurano-inĩ no nyume mũtwe na ũtiracokera gĩthurano tũtiracokera gĩthurano tatoka mahau aciugĩte atĩa no ndũ arangenirie he mũndũ oigire atĩ he mabũrũri mareteire tũtukũrane ĩni aragũirie na mabũrũri mangĩ meteire akĩrĩa atĩ nginya andũ enyewe marerora he mũndũ oigire ndĩrora ngarigwo no nĩ itaraikie higa no nĩ itara kakatwĩku kakenya ona no mataragĩtĩkia rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenirie nĩ rĩrĩ kwanĩrĩrwo mũthĩ ta rũciũ rĩ andũ maikaraga ndirica-inĩ kana wa Facebook kũrerwo atĩa kũ ndũnjũrie kanĩ Tuesday ndiarĩ kanitha ithuĩ ũtirĩaga deliverance matiũkĩte twacemanagia nake handũ-inĩ rĩrĩa niĩ ndacererwo tondũ rĩrĩ niĩ ngugaga ndorerwo ũrĩa kũhana rĩu oka akĩrigwo nĩ kũ ngũroragĩrwo nĩ kũ kũu no gĩatangatho ndaumĩrie nginya na habara aumĩra habara nyone kũhana ngĩona gũtirĩ na ngari kĩrĩa rĩ no gũtirĩ na mbara gũtirĩ na mbara yarĩ kuo kwarĩ sawa no andũ makenagĩra kwarĩ sawa ici nĩ wega nĩ he ndũmĩrĩri ciakinyangĩtio cia kuoyohio ona tiga ũguo onire ndona Kenya twarati twarĩ kuo karaoke nĩonire karati mũndũ mũrapostie twarati tũigana ona nĩ twarati kĩragwo mũtikagĩre handũ hana kagĩre handũ hana na ndĩrona karati kau kwanja nĩho ndĩragerire ũcio tũtikwenderio guo nĩ Jezebeli tũtikwenderio guo nĩ Jezebeli tikwenderio guoya tũtikwenderio guoya ndũkenderio guoya atĩ biacara nĩ gũthira acha na bũrũri ndĩra thaa ici twarĩkia maũndũ maya mana tũtangathe mĩgambo yothe yarĩtio kinyume na ithuĩ yothe yarĩtio nĩ ya Jezebeli nĩ twakanja mĩgambo ĩyo
yothe hatu te ciana cigũthoma citingĩragraduate atĩ ndũkona marũa gũtũra atĩ Saudi atĩ ũtarĩ na marũa atĩ ũhinyĩrĩkĩire thigĩrĩria ndũgũtũra ũguo ti ũgũtũra nginya UK ũtarĩ na marũa ũhinyĩrĩkĩire moya boss wa Jezebeli gũkire ndũ thaa ici maiguĩte mĩgambo nginya thaa ici marahoya makue ni mwathani ndikwenda kuona thĩna ta ũyũ rĩngĩ njũraga tu mwathani njebiteria gĩthĩna gĩkĩ mwathani njebiteria ngoma ĩno mwathani yokire gũkũ kĩrĩma kĩrĩa kĩ mbere yaku kuga Ngai itanakinya gũconoka njoya tu mwathani mandũgetĩkĩre manjonoke haha baba njebiteria mwathani rũka tu ingĩra tu mwathani that's the thing but tasũthĩre hau atĩ akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ njiganĩtie atĩrĩ njikĩte atĩa nĩ njiganĩtie njiganĩtie we Jehova nduta muoyo na gũtirĩ kĩndũ kĩona nĩ ngwenda njigue we wathikĩrĩria ta kwaria mĩario ya gĩkuũ mũtũro-inĩ waku in fact mũtumia ũcio rĩ nĩ raigua tũkũhũra mũndũ rũhi warĩ ta rũngĩ ndaiguire ta rũngĩ twĩrĩga kũigua let me tell you tukire gũgũteithia Ngai ahũthĩka mwatũmwo nĩ Ngai mwana nĩ egũthiĩ cukuru yes twamwĩkĩrĩra ngasi no mũthĩ nĩguo ndamenya kwĩna ngasi iribiragwo na M-Pesa ĩkaingĩra ngasi nĩ ndiramenya ũrĩa iwakaga ĩrĩa ũratũma ũgakĩkĩra magana matatũ ĩkongerereka ndiramenya system ũrĩa wakaga tweka shopping twarĩha nyũmba mĩeri 3 twarĩha kũrĩa mũirĩtu arathomagĩra tũgĩthiĩ gwĩka shopping igũage atĩ we ũrenda Ngai akũra ũrauga horo ira rũcinĩ rũrũ tũtanoka cũĩ no nĩkuo nyuma na video ndirĩ ndĩrekĩra tondũ ndakohĩ ndakinya nekuaga arenda gũkua tũgĩka shopping aiga arenda gũkua ũkarigwo gĩkĩ yani me haha nyũmba ĩmwe na Elijah me nyũmba ĩmwe na Elijah me mũtĩ-inĩ ũmwe me mwethĩ-inĩ ũmwe umaka mwethĩ-inĩ kau I wish tondũ Wanjoroge nĩ atwĩroragĩra na tuma nake mũtumia wĩtagwo Wanjoroge wa itũra rĩu Wanjoroge tuma nake ũyũ akiuga nĩ egũkua ndamũkũma ndamwĩra rĩu ũga nĩ ũgũkua tũgĩũkire gwĩka atĩa ngonda imwe bata ĩgakũmwo ndakũma roho ũcio ona Jesũ agĩcikomaga ingĩ ibatara igakũmwo tarĩu ũngĩũria Elijah rĩ arauga nĩ ũkua nĩkĩ thiĩ tuthomete na baruthi nĩkĩ gatũmake Jezebeli arakĩmũhotete mũthenya ũngĩ haha mũndũ ũretirie mbura ĩroka kwanja nabii yake rĩ maramĩũrĩ gwatia mwaki we no ũretirie ndetie ũcine Jezebeli hau angĩrĩ ndungata ĩrĩa atũmage konaga twangĩrĩrwo igũrũ kabĩkĩrĩ ndungata ĩyo no ti Elijah tũmenya nĩ mũhoi Elijah tiga ũguo mũndũ Obadia erire we nĩ njũĩ ũranjĩra thiĩ njĩte Ahabu ũcoke woywo nĩ roho mũndũ woyagwo nĩ roho agacenjio nĩ ũngĩ mũtigire haha Sociani ũkore Kariobangi South nĩ ũirwo nĩ roho katera roho njoya that's a point rĩu werũ-inĩ nĩ kwarekĩra maũndũ macio mothe rungu rwa mwethia mũtũ wa mwethia ahũthĩra mũthenya mũgima ĩni gwĩtwara werũ-inĩ to gwĩtwara nĩũngĩ ũcoka kwĩhora akue ucoke no igua niwe wetwara mũiru wa rũmba ũgire werũ-inĩ gũtitũragwo ucoka wambie kũina rũmba atĩ werũ-inĩ no niwe wetwarire wambie kwĩyũmĩria na rũmba harĩa hatangĩ na igũrũ ya Elijah rĩ brother no ndiona tayari na family ndiona tayari na family ũrakuote na family ũtige brother tokio nginya mũtumia wayo brother tokio nginya mwana ona ũmwe wa Elijah brother tio kana yari na mũtumia hihi egete tutiũĩ no ĩrenda gũkua single ũngĩkua basara atia rĩtwa rĩakũ rĩakĩriganĩra basara atikaba ũgĩkue na tũna ũrakua ũthiĩ kũ no ĩna mabiacara manene ũkũruta ũrakua ũthiĩ kũ na kwĩna andũ maragũbatara ũrakua atĩ na wĩ tata wa mũndũ we ũrakua atĩ we na wĩ mama wa mũndũ we ũngĩkua atĩ na he mũndũ ũkona agakena nĩ ũrĩa wĩkaga atĩ no nyende gũtuĩka ta barũthi magĩcoka mamenye atĩ nĩ ũrauga kĩũndũ ta kĩu rĩ na henda makwĩriragĩria makauna ma niĩ manyonaga hĩndĩ my wife marĩ na ndandengi akĩmũria rĩu wĩriragĩria kĩ ndĩrĩa gũikara tũrĩa mũikaraga na referent no ngwĩciria atumia cio mũcirĩkĩ wĩkora atumia nĩo maroiga ũguo nĩo meriragĩria mũtũrĩre wa mũtumia ũrĩa ũngĩ ũrĩa maigananagia na mũrũme no ũyũ ũrerirĩria ũhoro wake I mean ĩkorwo mũndũ nĩ ugaga maũndũ marĩa ageragĩra yes nĩ niĩ ũrerirĩria angĩrehwo hau
Ngũngũra nĩ njũĩ nĩ atumia aingĩ mũno maranyita photo point tu. Ngwĩciria he point mũrandĩka handũ. Tino ũrĩa onyonaga ng'ania YouTube na Facebook magĩthakania. No nyone tũthaka ũraga gũthakia ũguo nĩkĩ? And it's also a lesson. Tũrĩ gwati mũno ngoro njigĩte studio teno. He mũndũ wĩriragĩria gũkinya harĩa ndĩ. Ĩni. He mũndũ ugaga no ende ndĩmũmente. Njoke njarie mĩario ta Elijah. Tiga ũguo. Akĩndũ meriragĩria mwĩkĩre na Wanyambura. Oi, mano nyende. Rĩu Wanyambura manaigua wega maka. Ĩni mũndũ. Njoke ũkore ngerie mere ta Elijah. Tarũ he mũndũ anjĩria atĩ na nĩ mũndũ by the way. Mũtagadi anjĩrie aiguire ũru mũno wauma thĩinĩ wa kĩrĩa. Wakĩgoco mũno. Tondũ nĩakenagio nĩ worship power. Endaga tu akenagio nĩ ũrĩa waragia tu. Ũguo waragia. Akenagio nĩ ũguo tu ũguo waragia tu. Hatirĩ ũndũ gwamũkenagia. Ũguo waragia tu nĩakenagio nĩguo. Rĩu ngĩkiuga ũcio nĩ mũndũ mũnene akenio ũrĩa araria rĩ. Ĩ andũ anja. Aiko wa thĩinĩ mũndũ wa thĩinĩ nĩ arakenio nĩ mũgambo rĩ. Ĩ andũ anja. Arafu thaa ici ũcoke gwete mũgambo ta ũcio atĩ niĩ ndĩrenda gũkua na andũ marakenio nĩ ũrĩa ũraria. Tu nĩ andũ makenagio nĩ ũcio ta ĩno. Keva cirugaga kĩrĩa. Ta makahe andũ magũbaraga makenagio nĩ ũrĩa ũkorwo hana. Na no wĩhũthie no andũ makenagio nĩ ũrĩa wĩinaga. Kwĩ andũ makenagio nĩ ũrĩa monaga tu ũkĩaria. Tarũ andũ makenagio nĩ ũrĩa athekaga tu. Nĩguo. Hei mamuhunjĩ oi. Kai uthekaga kuma. Mawĩa. Na nĩ manjĩraga. Ati Ngai nĩ ũrakaraga ma. Kwenda kĩrĩ. Ngai nĩ ũrakaraga. Elijah arauga Mwathani tu njoya. Nawe ũrarĩtie ũhoro wa gĩkuũ. Tiga gwĩkĩrwo guoya na ndũkariganĩre harĩa Ngai akũrutĩte. Tanarĩ maũndũ mangĩ merĩ matatũ. Hau hangĩ ugĩte. Tũrĩ o ũndũ ũmwe. Takĩrĩtie ũndũ wa kerĩ. Eki gĩthomo gitũ nĩ kĩega. Tũrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũmwe na wĩthĩ ithaa nĩ ĩthirire. No ũndũ ũrĩa ũrangenia thikũ ici. Tũraikũrũka nĩ ta Bible study. Tũraikũrũkania nayo ũguo. Ĩkahatuä gũthoma vasi nyingĩ no ĩrĩa twathoma ĩmwe. Ũkiuma ũkauga ndingĩenda ũhoro wa Elijah. No mĩkĩ ndio angĩoimbire akiuga ngwenda gũikara ta Elijah. Kũringana na tũmĩcambuire. Ũmũthĩ thiĩ hau ha Elijah sare ndarega rĩu. Kaba harĩa hambe. Na nĩ andũ marathoma atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ mũndũ no akorwo wa kĩroho mũno. No rũciũ agotigwo kĩroho kĩrĩa nake. Grace ĩra tiyo ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ hakĩra atĩrĩrĩ. Nĩ hatuganĩrwo batara tha cia Ngai. Nderuka hau. Tondũ mandũ tha cia Ngai nĩ njerũki o rũcinĩ. Tondũ ira no korwo na hinya mũingĩ mũno wa gwĩka maũndũ. No korwo mũthĩ tiguo hana. Elijah no arena ira no hako mũingĩ mũno. Mũmenye atĩ tũtirari ũhoro wa kũrĩna rio. Because most of the people thinks nĩ mũndũ wa kĩroho ndingĩkinya hau. Riboti gũgũkora nĩkĩ? Ndũrie nginya andũ arĩa manahũthĩrwo nĩ Ngai mũno. Gũgũkora no rĩ mũhonoku. Ibrahimu akĩoya Hagari rĩ. Akĩrĩ mũrata wa Ngai. Nĩ mũrata wa Ngai biũ. Ona Daudi ũrĩa warĩ na ngoro ya Ngai rĩ. Airĩrĩirie kĩrĩa. Ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai. No rũciũ ũkorwo ngĩrĩcio tiyo we na. In fact we wa kĩroho nĩwe target ĩrĩa nene. We majica itani araigua kenete atĩ mũndũ we werũ-inĩ akĩhoya akue. Heva ciugĩte telefone kĩrĩa Galatia. Inyuĩ kĩroho rĩ. Cokereria arĩa magwĩte. Na mwĩmenyerero na inyuĩ mũtikagwe. Inyuĩ kĩroho those who are spiritual. Aya magwĩte thĩ rĩ macokereriei. Na mwĩmenyerero na inyuĩ mũtikagwe tao. Na no age kũgwa kĩmehia no korwo we mwenyewe rĩ no agwa nginya kĩbiacara. Oya we kĩroho mũno wacoka thĩ ũguo. That's the thing. Hau arugate hau. Nigetha gwĩte ũndũ. Nĩ yake na andũ no mathiĩ na mbere kũruta mawĩra. Aya. I thank God for today's message. I was almost giving up in my place of work, but now I'm strengthened that I should not listen to the negative voices that are attacking me. Yo nĩ imwe gatagatĩ ka nyingĩ iria itũmĩtwo. Tũikũrũke haha kĩndũ. Hey, hii nĩ makwĩna message cia hinya ĩ. Atĩ nake akĩhoera atĩ akue. Agĩkiuga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ njiganĩtie we Jehova. Nĩ njiganĩtie. Tuta muoyo. Anake nĩ mũgĩte maiganĩtie ihiko. Wathe nĩ njiganĩtie kũhikanie. Niĩ ndikũhika rĩngĩ niĩ. Acio nĩ atatũ ndacenjania. Niĩ ndingĩhika rĩngĩ.
ni ucio ni Kamau uria ndireciragia ndanginde ande ona Njoroge ndikwenda akiuga ati riu hau ni undu ti nie mwega gukira baba ate ti nie mwega gukira Barathi no meguo no kwanaga ni ri ona ti nie okerigithia na mundu wehitire ni turathoma mundu akeyona handu fulani ona ng'ania ri akihikanitie na agete kihiko kare ni mwega gukira acio okerigithagia na mundu ona ng'ania kire kwanja iguru muno no ndekaga ati niki tare ni kiria okirigitha aruga ati ti ni mwega gukira mababa ararigithia na mababa na raback point ya gikuo atirigethe ati ni etinie ona ng'ania magithomire na tokiria tiga ndukanarigithania na mundu you unique we ndohana kama we ndohana Njoroge we ndohana Otieno we unique na nikio kirore giaku turahuthagira hari ginya tugithurana guti mundu na kirore ta giaku ona ko muri amahatha muna kirore tofauti tuimenyerere tiga kuga to uguo atiruga ate ni undu ti nie mwega gukira baba abauga nduta muoyo acokuga ni undu ti nie mwega gukira amoga ni iganetie auga ni iganetie auga arutwo muoyo abire karate kamwethia-ini na nwe kamume tumethia-ini tumwikarite thi hau gwicokia kamwethia gagwicokia aya riu auga ehoera akue kwanja hau ehoera akue ona ti kwaria ni kuhoya acoka riu uga ni njiganetie nduta muoyo ni undu ti nie mwega gukira baba tini mwega gukira baba haya na turathoma First Kings by the First Kings chapter number 19 kwambiririe mwe riu twi ithano hau ithano twi ithano kai katara athi agigikoma thi toro hau mwethia-ini agikoma uki andu makomete thaa ici ona matithia wira makomire makomire agikoma hau kamwethia-ini akoma kamwethia-ini niki ketone gugituika atiri ati akihutio ni muraika akoma hau na ni ahoya kumbe Ngai ni igua no Ngai ni mwega tondu ndacokirie uria ahoire iguru ria tumana iguru ria igua na riona Jezebel uria aria na riona Elijah uria behave na Ngai amenya nginya kamwethia-ini karia akomete muraika atumwo hau Barathi ndina witikio thaa ici kwina araika megutumwo marahuri andu makomire kwina araika megutumwo marahuri andu makomire wini-ini marahuri andu makomire kihiko-ini andu makomire mahoya-ini andu makomire kiugo-ini ni ndumiririe maiguire magikoma nginya riu ndwenda kuigua andu riu no agire tukire depressed no wakomire ni ndumirire werirwo kwina andu megutumirwo araika na muraika to nginya korwo muraika wa kuma iguru muraika no korwo muraika Barathi taru tacio ogutumitwo kiri okiuma muraika hario na nekio nginya Ngai akirika makanitha maria mugwanja auga kuri muraika wa kanitha wa Efeso ti muraika ni pastor wetagwo muraika messenger the word angel there is messenger mutumwo kwi andu megutumirwo araika ni Ngai marahurwo kuria makomete kurunaga ni uguo ni ndikwenda ringi ni uguo no wakoma ona watigire ona rathoma Bible in fact ona guka life eno ri no bahati ndukaga no watigire guka ta nathikiririe mahunjagirie makihinya na gutiracenjia ndiguthie ringi no atige nginya guthia na gitumi kiri gitumite uke haha na ici ringi nigetha Ngai akwarahure Ngai atuthumire ngi twetaraika haha nigetha tukwarahure haria rakomete riu gite nie ndigwitikiria Ngai ringi nie ndingikara kihiko-ini ringi muraika agioka hau ni hega hau he mundu iga akiwa so down my faith is lifted. This is all I wanted to hear. Oh my God. Thanks, man of God, you were sent to me. Oh God. My God. Margaret akiga my faith is lifted. Wow. Ugituika atiri ati kihutio ni muraika akirwo arahuka uria irio ati akihutio ni ki ni muraika morahutio ni muraika kwe mahutie mithemba he ihutia ria mundu Torofu ni kikuhutia haha ihutia ra kwa mto ihutia ria Wanyambura na ria kwa tofauti sure no hari ihutio ngihutia de hado duretie maru jeez iu duretie hana ria Wanyambura haza he ihutia ria andu no he ihutia ria special tiria Wanyambura tiria muhunjia ria Ngai hindi akomete uguo etereirie akue akinyete muthia onete ni uguo akihutia ria maraika
Natangatha mwathani hutia ndo ihutia ringi rikumarahura mutorero wao rikumarahura nginya witikio wao rikumarahura hutia Kenya hutia tarire mwathani turahuke tukuone onataga kuona tutikahuranire atongoria tukuhuranire we mwathani yutira turenda na hau ni harehe undu wa keri arahuka uria irio ate arahuka uria irio yani ngai abarire kana o araria ne kuhutha adirikania riri guthana ndio mumirira aria twina Mr. Maina agiposti kabisa twi haru tukira ka twambe turie na ndamuonire mukiria na wasiwasi ndamuonire mukiria tukira na twikire ha twambe turie ikia ni go tuko turia huru ndio fatara kwamba kuria nigetha wicirie tondu arahuka uria irio imagine igoro ria thikiriria uria arahoya rekena mundu anethi turugendo rwa muthenya mugima ndari araria rekena turi murehere irio rekena uyu gubatara kuria na ningenagio ni Ngai ni tando mucokeria wake wa mahoya acokagia ringi uria tutareciria ringi agacoka we uraria maundu wa mothe amba uhune tando debate ire ndenda gukwira ri no ambire tukoyo debate uhunite buruthi gatwariria andu aya Ngai arokuhonia kiroho na kimwiri na Ngai ni ahonagia andu atabotigi gike ni kiroto ti kiroto ni murika watu mweki amutorire ki na iko murika no watumwo atore Elijah irio aiko ndu nginya kindu gya kuria Ngai ra gutumira murika kohe irio icio rabatarania tondu njuke andu matuthikiria tha ici matare kindu gya kuria o ni murika wa tikiroto atumwo na irio Elijah no watuma no warehagirwo irio ni ihu ini wale acia muthuri turahotara kumustudy muthuri uyu bale to mustudy tere uwe ukane tata to sarete kire to mustudy tere to aje kumuigira mundu ni arete irio ciguru muno mahuru mamurehera nyama mamuhera mugate riu ni araika ta imagine nano aretigira Jezebeli yani diet kiege da kumunia tere haya tazama hau ukuhende Ngai ekaga undu gukuonia wiu no nduramenya bari tatiga tazama hau agate nake hau koma ati gugitweka atiri ati akihutio ni muraika rogama borothi akomete hari akihutio ureciria atia no rigana aria rungu rwa kamwethia-ini rungu rwa kamwethia ni gwagoragwo weru-ini au goragwo aragwa futia hutio ahutio ureciare ciana uramuhutia ni ndiciragia wa ni uguo o ni Jezebeli ni ndanyitwo ni uguo hauti uguo no menya riuma ihoya kugua ruga ni riaki ni uguo nduka kuragwo ni njuigire wega muno kiiga mutwe uguo iraga hari gaga mutwe rukira kiragenia ni atiriri eritwo ni uguo gutinia mutwe ni gweritwo ni Jezebeli hani gutinio mutwe haya Elijah murehere irio agiciga ku haya na kiage gicuthiriria na atiriri ahutirie giukira ihutio rĩrĩtia mutigire toro na gicuthiriria aketogera haruthi ahutirie giukira Ngai ara kuhutia hutio rigukiria biashara Ngai ara kuhutia hutio ma rigukiria ciana ciaku rigukiria kihiko rigukiria nginya wendo ihutia tu okira afara rikana hindu ege afarire ora na kiage gicuthiriria na atiriri mutwe-ini wake hagikorwo he muto Jezebeli ndakumutinia ki mutwe ure wenda gutinio hau mutwe-ini ucio ri arehwo ki abotige umenye niki giatumore ni ndumiriri iria ukire yathukia ki meciria make nake Ngai arehe mutwe mugate ki mutwe-ini ko Ngai enda guthondeka ki aramonire eri iria ina thina nino ya mutwe urabatara mugate ha mutwe-ini ni tandu uyu niguo witikirie o niguo wiguire o niguo wonire watoma ure uthi hareta mutwe uyu niho nguiga mugate koguo mugate na thaici mugate uyu turahena hari turagithondeka mitwe ya andu meciria ma andu mionere ya andu muiguire wa andu niguo turathondeka mugate woka waigua mutwe ti maguru-ini ti moko-ini mutwe-ini tondu ni angiakineo na moko ini ona kia ngio kiriu na gerio no igirwo mugate kego hujiria baruthi kego hujiria ritaru mugate bread ri ritagwo lekem in Hebrew means to prevail, to overcome, to fight. Ndero nyito wega muno ritwa mugate na Kihibirania ni lekem, L-E-C-H-E-M, lekem. Kigo kiu lekem na Kihibirania ri
kiume handå hange harä kariku hetagwo Rakem na kä u Rakem nä kä minä to fight koguo nona areherwo må gate ha må tå-inä tandå Ngai eragwo atä Ngai ndakå mwona atä ndakå rehera må gate å gå teithä to fight the battle of your mind tandå meciria maku nä kå kå rona we rä u nä å gå thira meciria maku marakonio nä å koragwo nä Jezebeli meciria maku nä mekenio guoya marakonio this is your end meciria maku marakonio batiä gå kua ndakå rehera må gate må tå-inä nä getha mwiciririo waku rä ndä å cenjie ndoka gå gå teithia kå rwa tandå må gate kä minä to fight na to go fight overcome ndoka gå kå rehera må gate wa gå toria still kä o kä må gate kä minä to prevail na to gå toria tå thiä na mbere gå toria ndandikä rä a kå rä o å rathikä rä ria Ngai ero kå he må gate wa toria Ngai ero kå he må gate wa gå tå mohå rene mbara ä yo å rä igua nä akå nina hinya na nä akå geta hinya ndå gä thiä na mbere Ngai ero kå he må gate å cio å ratå mohå rane na ndå gaå rwo nä hinya nä kä å igire må gate ha agitiga gikorwo he mugate uhiheirio makara iguru ate nake agicungereria na atiriri mutwe-inĩ wake hagikorwo he mugate uhiheirio makara iguru mugate hana tari chapo abotige hau uhiheirio ki koguo ari muhiu koguo ndwari muhoro wokire hau hana to heheirio kiria wokire wi muhiu koguo Ngai ndakumonio ni uhorete muno ndenda gugwakania ringi tandå kä andå thaici barå marabatara thaici matåthigä ria haåguo Ngai amacokerie mwaki å rä marä naguo mwaki å rä warä naguo åtungata wa Ngai å cokerio mwaki å cio må gate hana to heheirio makara arabu ona mbåthå ya maä rä u kä å ria ciaumire kå må rä ikaruka atokå ici twä ka nä Ngai wathondekire mbåthå na akä må rehera areherwo må gate na mbåthå ya maä nä getha anyotorwo anyotete anyotorwo rikane ho areke mwire ku no menya niki atoma mani koke he ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkire ya mbere ĩatĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ ekũragwo rũciũ na hoya akue no mũraika ũkamba mũhe irio ngĩrĩre kũmũria atĩrĩrĩ ũretigĩra Jezebeli na niĩ ndĩ haha I am your provider no ngũhe mũgate no ngũnyotore niĩ ndĩ haha rĩu nona nginya hau ũrĩire ndagũkora nginya kũrĩa ũrĩire so Elijah ndũbatiĩ gwĩtigĩra nginya mũrĩke haha ndagũtũmĩra kũngĩ ndakũmuonia ũretigĩra Jezebeli na ndĩ hamwe nawe ũretigĩra Jezebeli na ndĩamenya nginya ũhũtu waku nĩ niĩ ndĩrakũhe nginya irio mũretigĩra Jezebeli nĩkĩ gĩratũma etigĩre Jezebeli na niĩ ndĩragwĩciria ndĩ mũcio matu-inĩ ũramwĩtigĩra nĩkĩ atareke rĩu ndĩkie na barũthi nĩgetha ngwete maũndũ ma nĩgetha ũrĩki na ateru barũthi nĩ aheo mũgate mbũthũ ya maĩ erwo atĩa eno nĩ he ndũmĩrĩri ya mbere agakua rũciũ amĩtĩkire nĩkĩo gĩtũma maũndũ ma more he neno ya kerĩ ĩroka nake agĩkĩrĩa aya ona akĩnyua nĩ arĩa na nĩ anyua okay agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ Elijah nake makenga mathiri rĩu nĩngĩkĩra makĩrĩ rĩrĩ ndanera mũraika thĩna ĩtano nĩkĩrĩ shughulikia ũguo akiuma na ng'aragu mũno ahũna kwanja nĩ ta kana nĩ ũrarega kana ona atanagĩcokia ngatho haha nĩ areherwo irio tũtireba atĩ agĩcokia ngatho aca areherwo irio okĩrio no na irio ciha kĩũria no andehere irio no mendae na thĩna tondũ nĩ arehangagĩrwo koguo ndaĩ na icio na kũrehe no angĩakĩra mũraika ũcio thĩna ũrĩa mũgiare kĩ amwe nĩ Jezebeli thithi shughulikia Jezebeli ndanamwĩra arĩeka atĩa na sometimes barũthi nĩ wega gwĩtĩkio sometimes Ngai nĩendagwo rest na nĩkĩo raundi ya kerĩ ndarakoma ta andũ wa guoya raundi ĩno ya kerĩ arakoma tondũ nĩatuka satisfied tondũ nĩ ahũna na sometimes Ngai nĩambaga gũprovidera na nĩ wega gũtĩke nginya rest hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo na raundi ya kerĩ nĩakoma arũgama rĩu arabu ningĩ mũraika wa Jehova agĩgĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ koguo akoma na ngĩmwĩtĩkĩria akoma no atũma no rĩngĩ akomete akĩmũhutia o rĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ arũka ũrĩe irio areherwo rĩngĩ irio na kama no ũgĩkoma gĩũkĩre hagĩrũga marĩ maigana
Hey, ucoke ugete ni retiga Jezebeli iguru igwicirio tamaka inyui murugi iguru ni ramu retira mwiciria nikima aikoreherwo irio maita meri ni muraika agikomaga kira makinetiri na hane hogwera andu ni hogwera kuhoro watha cia Ngai ni urano ti Ngai dana to mumuraika mureke wona uria kwaragia okugaga atia okwa kunjitikia niki ona nduna hoya okuga ni gukua niki ona ndurona hota Ngai ndoka murona ona namwira bendi na unzime alio acha adamura hera acha okamonia the Bible says the goodness of God leads to repentance. Ngai angĩenda ũhere barothi akonagia wega wake ũgatorio nĩ wega wake ũkahera ngando wega wake yani atwendagwo na ũrimũ witũ ona wĩhĩtie ti gũkũmuga nĩguo thora mũndũ agĩtwendire tũrĩhia ndatwendire ta tũrĩ thingu ona arutire mũrwe tũrĩhia atwendire twĩ thũ ciake ta imagine ndanoka no wene to no ũrĩa kũrakarĩtio nĩ Elijah na ta imagine Ngai ndanoka kũmwĩra ciũria icio na we nĩguo ũrakarĩtio nĩguo mwarĩirie ũru ate nä kä rä u waranyonagia atä a wenda kå nyonia atä a Ngai ndanonia guo atonia how to handle issues aoka må provider rä u ta wä kä re må thuri hau baruthi ndä kä re ndä hau rä u nä hä tä irio nä må tumia nä ndä må rehere må gate å kanaga kuo kega nä ngä rakuo hä ndä ä kå kå rakarä tie rå cinya kwarä irie o kanaga kuo kerå andå kwaria babe å kä rara wä gerie gaka Anakualia ni yari jamii. Kale kia mundu atahana Ngai na ndakana. Ari kitu bati kona ngoro ya Ngai. Nani kama kitu kona ngoro ta ya Ngai. The heart of God. That or expect yake. Or expect yake na mĩario mĩingĩ mũno. Soko je iskati da cia Ngai. Nĩ cia Ngai. We, Nĩ cia Ngai barothi. Ha koti da cia Ngai. Ayo komora ke rĩu. Na bale na tira utiri mbere. Ona hĩndĩ ĩrĩa arutwo mathire gũcoka gũtega rĩ. John Tedwon Jesu kari amuri ciana wena kanyamu gakoria. Ndameri nakona. Mwesire mũgũtaga itainai ndamuririe o ndamurite gũtega mũcoke mutingegwatia ndariho ndameririe ũguo haha ciana mwena kanyamu gakoria amaririe tu wega na nĩko Ngai atuhe ngoro ta ĩyo ona wahĩtũrio ndũkũruma na rĩngĩ na text ndũgũcokia atĩ no ũcokie na Facebook na wamona na nĩ ahonoku rogamai wega na ũkandĩka na capital letters ũguo tuguo Ngai ahana na gatigo iga aigua no ate mwehera mbere ya ithanwa ukamenya ndũmĩrĩri nĩ nginyu ati ngwenda kaigua ũru ũguo nĩgetha iguo rĩranjĩkire Ngai tiguĩka atũma mũrĩka maita maya rĩa mbere mũrehereirio ndanamwĩra thĩna ndanamũriũkire wĩka atĩa gũkũ nĩkĩ ũreka gũkũ ũgire kũnjũria wĩka gũkũ nĩkĩ ndũrĩa ngũgite ndanamũria maũndũ macio mothe amũrehera irio arĩe nĩ tha cia Ngai nena cia Ngai Ngai atundete tuhana uguo ona twena ona hende yo hetetie ona hende yo rito marakara ona hende yo na bitterness ta maka Ngai no akwendete to mahavaro ri wow Ngai isi to gori ki mahavaro ri ati arahukorie irio nigukorwo rugendo ruri uguthie ni rugukunenehera muno atamutigi ria mbere amba muhairio ndana muhaindo mwiriri to undu mundu ona ni depressed rakia mbere tu ti kumwararia ura ndenda kumwararia na no ega andu mamenye ti hingo ciothe bati kwararia mundu nego menye hindi ya kurianira tu na mutikwaria mundu no akuhetherie no amba murie ndanatengera kumwararia mbere amba kumuhairio na akoma amukiria ringi amuhairio arafu amwira riu ukiroya no nyue tandu waki ni tondu ni gukorwo rugendo ruria uguthie ni rugukunenehera muno koguo atige rucio ni kiabangirwo twanjĩrĩria hava rĩu tũkĩrĩkia rucio bangirwo kĩ nĩ Jezebeli kũragwo nake hoya kĩ gũkua no Ngai amwĩra atĩa wĩna rũgendo rũnene brother koguo atĩrĩrĩ mĩario ya Jezebeli rĩ tiga na ũtandũ rucio wĩna rũgendo koguo ndangĩkũraga ndũrarĩkia wĩra number 2 ũguo ndinaigua ndurakua ndurĩkĩtie wĩra noguo nĩguo ndoka kwĩra andũ arĩa me haha tondũ kwĩrwo wĩna rũgendo rũnene kuga na matukũ maingĩ ona nĩ ikaragire in fact Farathi ndũĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa
athire kinengera aikeirie gikuwe Elisha ntorika study ya hari na nĩ tũgũbanga hĩndĩ mũtukona study ya Bible tũkothomaga kĩrĩa haha athie kĩrĩgĩ kuo gĩkĩ nĩ Elisha aikeirie kuo kĩ Elisha ri ndamenya Elisha arũmĩrĩire Elijah mĩaka 14 mĩaka 14 agĩakinya atĩ nĩambate rĩ nĩmaikaraga mĩaka 14 akĩmũthambagia moko Elisha gĩthambagia Elijah moko Elisha gĩthambagia Elijah moko tondũ Elisha nĩ wahani ta wacoka ithenya-inĩ rĩa ndungata ĩno yatigirwo ĩrĩa yatigirwo harĩa kĩrũ ikare harĩa na imagine rwo tena rũgendo kũgwĩrwo atĩrĩrĩ mũgambo ũrĩa wa Jezebeli niĩ ndiũĩ tondũ ndũrĩkĩtie wĩra na we kũhoyaga ũkue niĩ ndiũĩ ũguo ndũrĩkĩtie wĩra na bothi ngĩhaĩrĩte maũndũ magwenda kwaria rĩ njĩre andũ aya ũyũ ũreciragia mũgambo ũcio atĩ nĩ ũgũkũnina ndũrĩkĩtie wĩra wĩna rũgendo rũnene mũno gũthiĩ nginya kĩhiko-inĩ wĩna rũgendo rũnene nginya mũtũrĩre waku wĩna rũgendo rũnene nĩguo arerwo wĩna rũgendo rũnene tondũ mene wa mũico ugatĩa agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua nake agĩgĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩte matukũ 40 atekũrĩa rĩngĩ irio icio cia mũtwarire rũgendo rũnene mũthenya na ũtukũ athiaga mũthenya na ũtukũ agwakire mũthenya ũngĩ Jezebeli tũtiathire kũ ng'eriga nĩ ũrĩa kũmũragaga that's the point no athire rũgendo rwa ndukũ 40 na irio iria hiro nĩ Ngai akĩria rĩu nĩ ũrĩa kũhoete ndenda gũkua ũguo tũracoka rĩngĩ na hinya mwerũ Bũrũthi ona kĩrĩgo ndenda kuga ũndũ wake ndĩrĩ gũkorĩria nĩ Ngai ũndũ wakĩra bũrũthi njĩri andũ ende maiguithie Ngai nĩ gũtũhe hinya wa gũtũrĩkania oguo Ngai ahire Elijah hinya wa gũtũrĩkania na kũhota gũthiĩ na mbere Ngai nĩ gũtũhe hinya wa gũtũrĩkania tũhota gũthiĩ na mbere ona harĩa tũroneka ta tũhinyĩrĩrĩkĩrĩire Ngai nĩ gũtũhe hinya wa gũtũrĩkania ona ta bũrũri no tũgũtũrĩkania tondũ nĩ Ngai ũgũtũma tũtũrĩkanie ti ũndũ wa hinya witũ nĩ Ngai ũgũtũma tũtũrĩkanie arabu ndũngĩ bũrũthi arĩa mũrahotirwo ti atĩ Ngai nĩamũmenete ti atĩ nĩ Ngai mũhĩtĩirie o mũndũ e kahinda gake o mũndũ e kahinda gake na kahinda gaku gakinya ndũngĩgirĩka ũndũ wa gatatũ nĩ wa bata mũno inyuothe mũbirĩte thĩinĩ wa maũndũ manyu ona kana gĩthurano ti atĩ Ngai nĩamũmenete mũno ti atĩ nĩ kũrĩa mwĩhĩtie mũtanahĩtũka aca o mũndũ e kahinda gake naguo ũndũ wa mũico tha cia Ngai nĩ cigũtũra itũgitĩrĩte tha cia Ngai nĩ cigũthiĩ na mbere gũkũmenyerera Elijah ũtwaria nake haha nĩ tha cia Ngai ekĩte ũndũ mũru mũno ahoete ũru mũno no tha cia Ngai cigũkorwo ci igũrũ rĩake agĩtũrĩkania na agĩthiĩ na mbere na ũguo nĩguo kũrĩ Ngai ũcio aheire Elijah hinya nĩ egũkũhe hinya no egũtũhe hinya na Kenya no tũgũtũrĩkania tũtikariganĩrwo tũtigekĩrwo guoya Ngai nĩ egũtũma tũtũrĩkanie nĩ tha cia Ngai igũtũma tũtorie na andũ arĩa othe mabĩrĩte maũndũ mao ti ta andũ Ngai nĩamamenete no mũndũ e kahinda gake niĩ ndarĩkia na ndikuongerera ona kĩ tũhoere andũ aya wĩ hau nĩ ũiguĩte ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũiguĩte tũkinyĩte mũthia ona no tigetera maũndũ ma Ngai no nĩ mwathani ngwenda tũgũgũcokerera rĩngĩ ũhana ta Elijah Ngai nĩakwendete mwana wa ithe witũ no kũrekire nginya kĩũndũ hoero athire nginya ũranyua ũguo nĩ ndũkwenda mũndũ makanitha rĩngĩ ona tũkorwo thirwo akĩmũthurikie na kũu tamaka Ngai nĩ wakwendete na nĩ ndũcokie ngwatanĩre onake rĩngĩ no nĩ ũrathiĩ nginya ũraiya mbeca nĩ kũrakara nĩ ũrĩa maũndũ maku mahana ndĩrenda tũkĩhoya rĩrĩ uga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ erohia meciria makwa ndongoria mwathani na ũhotanĩre njokia ngwatanĩro yaku na ũhe hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere nĩ wega mwathani tondũ wa kũhotanĩra na gũthambia thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia
Mwathani turaguteya nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Kwĩna ngoro twarĩria haha, kwĩna andũ mũthamaki megũkinyĩte mũthia, kwĩna andũ mũthamaki mekũrĩraga, kwĩna andũ mũthamaki mekwonetwo na kaba makuĩte, onage mekona mũthamaki nĩ mekwĩyũraga. Angĩ no wĩtĩkio wao nĩ ũgũcokete thĩ tondũ maronete mũthamaki tũtaigua mahoya mao, nĩ maronete mũthamaki tũriganĩirwo nĩo, onete mũthamaki mahoete na mũthamaki tũtaramaigua. Ugĩte guoko gwaku mũthamaki tigũkuhĩte mũthamaki no korwo nĩ kũhonoka kana matũ maku ĩtĩ hau batime na njika atĩ no maremwo nĩ kũigua. Aca no mũthamaki nĩ watwarĩria mũthamaki maũndũ maya mana niĩ nĩmo ndamera. Jehova ndandĩkĩrĩa kũrĩ andũ aya atĩ mũthamaki wa thayũ matigwĩkĩrwo guoya rĩngĩ, matigũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia kũguoyohio, matikũriganĩrwo nĩ wana mekĩra, wana mahonia Mwathani, wana mana bararia Mwathani. Ona ithuĩ mũthamaki wana tũririkana twĩ thĩinĩ wa cũĩ no baba, wana tũhũthĩra tũkarĩria ngoro nyingĩ Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩwe Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ wana hũthĩra nginya studio no mũthamaki gwĩkĩra ngoro hinya Mwathani, wana hũthĩra nginya studio no Mwathani gũtũma andũ makinyĩte mũthia, andũ mamenekete magatĩĩka Mwathani, wana hũthĩra nginya studio no mũthamaki andũ magakĩrwo nyũmba, wana hũthĩra mũthamaki studio no mũthamaki andũ nginya makaigĩrwo mawĩra. Jehova tũtingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa wĩkaga. Jehova nĩ wa matu-inĩ, tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ, twĩroherie meciria maitũ, tuonekora tũriganĩirwo, tuonekĩrwo guoya, tuonathikĩrĩria andũ tũtabatiĩ gũthikĩrĩria, tuonathikĩrĩria mĩario tũtabatiĩ gũthikĩrĩria Mwathani. Baba tumbĩre ngoro ingĩ njerũ, tumbĩre ngoro ingĩ njerũ, tuoreherie meciria. Nĩ tũragũbatara makĩria Mwathani, nĩ tũragũbatara makĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tũrabatara ihutia rĩaku ta rĩrĩ wahutirie Elijah arahũra kũrĩa tũkomete kĩmahoya, kĩrĩa tũkomete kĩũtungata kũrũlũ ya shamba lila lofa linalata na lalamba lofa siba gata. Father Mwathani tuonakoma nginya gũteithania kũndũ wana twĩkĩra mĩrigo Mwathani, tuonakoma tuona mĩrimũ ndĩrathira gwitũ, tuonakoma Mwathani tuona nginya mawĩra matiragĩrĩra, tũhutie tũrĩa wahutirie Elijah, hutie nyũmba citũ, hutie ciana citũ, hutie Mwathani nginya athuri aitũ. Mwathani arahũra andũ Mwathani, arahũra andũ nginya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, arahũra nginya atongoria Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova marahũre awa watũra no tũgũtũrĩkania Mwathani, nĩ tũramenya nginya thĩinĩ wa bũrũri no tũgũtũrĩkania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no tũgũtũrĩkania Mwathani. Oh, we are breaking forth, Father, we are breaking forth, Jehovah God. Oneko kwĩna magongona marabararĩtio, oneko kwĩna maroho maratũmĩtwo thĩinĩ wa kĩroho, oneko kwĩna mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, oneko kwĩna maroho marageria kũnyihinyiĩrĩria your will, God. Abima tobira tata bozaya. Your will, Father, is going to prevail. Your will, Father, is going to prevail. Your will, Father, is going to prevail in the name of Jesus Christ. Dakaja magogona mothe magoma, dakaja magogona mothe mauchawi, dasejia rĩera rĩa bũrũri Mwathani rĩgũtũranĩrĩra rĩa thayũ Mwathani, mĩbango yothe ya ngoma Mwathani ndamĩingata, ndaria wega waku, ndaria tha ciaku, ndaria tha ciaku Mwathani, cirotũra cigũrũ ritũ Mwathani, tha ciaku irotũra cigũrũ rĩa atongoria, tha ciaku rĩ irotũra igũrũ rĩa nyũmba citũ Mwathani. Twanahenanie mahinda mangĩ awa, tuonekana mũthamaki twĩkĩrĩtwo guoya, na nĩkĩo mũthamaki nĩ tũrabatara tha ciaku, nĩ tũrabatara tha ciaku Mwathani, nĩ tũrabatara tha ciaku Mwathani, nĩ tũrabatara tha ciaku Mwathani. Ihiko nĩ irabatara tha ciaku Mwathani, ona andũ aya mararuta mawĩra marabatara tha. Jehova ndareria andũ aya meha makomete thibitarĩ, marotũrĩkania mwana wohonio, marotũrĩkania mwana wohonio Jehova, arĩa maimbĩte mĩrĩ hao maraibũka nĩ tondũ wa gũcua rĩtwa rĩaku, arĩa mũthamaki menyitwo nĩ bleeding ĩyo ĩrathira kuma rĩu, bleeding ĩyo ĩrathira Mwathani, moimbĩte mothiũ mao matiramenya kĩĩ kĩrahanĩkire, marokĩra ũthiũ wĩimbĩte Mwathani, ndarĩria ũthiũ ũcio reke wĩimbũke rĩu, reke wĩimbũke rĩu Mwathani. Aya mũthamaki maitho mao maimbĩte, marokĩria marakorwo maitho mao macomokete, jaripa kando bishalaba, ndaria hinya waku, ndaria guoko gwaku, ndakiria mĩario yothe ĩrarĩtio mũgarũ na andũ aku, mĩario yothe ĩrarĩtio mũgarũ na nyũmba ciao, mĩario yothe ĩrarĩtio mũgarũ na ciana ciao, mĩario yothe ĩrarĩtio mũgarũ mũthamaki na andũ ao, ndakanja mĩario Mwathani, ndakanja mĩario Mwathani, ndakanja mĩario Mwathani, ndakanja mĩario Mwathani, ndakanja mĩario Mwathani. Aya nĩ megũthoma, ciana cio nĩ ihonete, ciana cio nĩ ihonete, nĩ cianjĩtie gũthiĩ, nĩ cianjĩtie kwĩrũgamia Mwathani.
njohero nä cokete nomo maripa kata bagocia maya amena thina wa mutwe no wathira nä tondå å gå cua rä twa rä aku mwathani amena thina wa matå no wathira tondå nä wä kaga amo mamuci malana amuthamaki mere ndondo mero na ironda muthamaki cia moko johone futi ironda icio cienjie kuniara kuma riu cienjie kuniara mwathani asima ndame igata mwathani diabetes ndame igata ndaigata stroke ndaigata epilepsy fafa ndahingurithia mabiacara ndahingurithia kambuni ciana ciurite cicoke mwathani athuri murite macoke wega wa kuonekana uhoti wa kuonekana fafa na iguite no wahingia ano wakinyaniria thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen. Wow. Hey. Mwathani kwega. Hey, thank you muno makiria. Na ngwehoka maundu macio mana marokorwo mari kiguni kuri mundu wothe watuthikirie muthenya wa umuthi marorutika thiini wake nitundu tuguthomithagia nigetha undu ucio rute wira thiini wa muturire waku. Nje muno makiria ona ni ndinago undu da pick thiini wa maundu macio ndinago kaundu kamwe nani ngubatara kumurika nyi mwenyewe na ona ni ngoragwo ngigunika na kihunjio kiria tuheanaga haha nitondu ringi na ringi ndumiriri ni ikinyaga kuma miene itiganite na imwe ciacio cianagera ngero ya amwe itu na koguo tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa orocio twakiheo muthenya wa umuthi na kuri andu manjire ino niyo kanitha yao koguo kende mahe namba ya offering nigetha makaiguaga ni magikinye kuri andu by the way ari handu hangi athi haha itu by the way ni njui orocio na ni njuaga gutuika mushirika witu ni wega muno makiria no ni wega ona wite reverend na namba ndekira hau apart from gutuma offering to ni wega muno makiria ginya gikuhe cover ibi hari ori ni wega na he mundu anjuritie kana kuria gaf ati kana wega mundu gucokanagiria taithi yake riria akarikia contract ya akarehe yothe hamwe namwira ndikwenda gugicokia ndigacokia uria gutagiriire reke ngoririe reverend haha na niguo ndamucokerie tondu ni njui mitambo-ini ndamuona wale thigathiri wale kwenda me murimo ginya thaici ona ni acirika ona maheto tumahete ginya card membership na ni murimo na mateithaga monthly riu kiuria ni riri kiki gutumete rikaida kagothe ri numenya no gukaibata na mundu wathe ni tona erainjeira ta muthenya ta waira kihuthiro ni Ngai rucia kiura ugikona ni ibata uria taithi na handu ha gwetera kaida kugothe ri tikabokiuga mweri umwe kana gacoka ni meri eri ugatuma kaneta nikito tuna mathomithio horo wa taithi ri moguni ma mundu wothe raruta taithi benefits cia kuruta taithi ogwe ci enjoy atia after miaka eri okona guikara ugikare ru ugetera ugerathimiro wena kuu no ri ugathimwo after miaka iyo eri ona uruto wogero ginya musara waku ukore no wongereirwo rikoguo wow na ini shot ndirabatara gwethera kaida gothe that is it koguo no wega kumenya uguo na tondu magerio no maingi mokaga we mokaga ndiga no aro tu yantu beca igite handu twa kindu fulani ugo no maundu maingi haga kariga na mahuthagira ginya bithi tari ndona thiku icio cia election ukiri mundu arire bithi okaga ni gukorwo cionekana ni gukorwo ndetha ngenya bendie bithi yo yenyewe ni uramiria taithi by the way ni koguo thank you ni jogine ndu gimuno magiuga na maguneka na ndomiriri ya muthenya umutu na ndomiriri nyingi muno makiria a lot of messages ona iria ndu megwitumaga na gucinto cyo kumekire ona namba haha rera-ini tondu kuri andu hi matangienda kuonekana makiuria ciuria haha by the way getha makoria ni twimuheaga chance ona ya kuria ciuria turuka hindi mutwana ri mundu maingi fundu tuthitohe andu ya kuria ciuria turuka cue mwetu ya ku debate morie ciuria tugacokia uria morie no mea twaritie mundu maingi topic nyingi muno rikoguo no tuigena nafasi yo nigetha tuhote gucokia ciuria na nigetha uhoro cio korwo ri mwega na Ngai witu ni mwehokeku tondu ni man uria waritio uhoro wa mathaa meri ni amenyaga uria aroiga tondu maundu macio ko tugubanga na ithaa rimwe muno amaire ni mana no ko ni ithaa rimwe matingiathira ona ngithie tarikitio undu wa mbere kariga no barothi twari undu umwe mangi ni kuhuti twahuti koguo ko ibagire ngirire tutarikitie undu wa mbere
Anyway, thank you so much. Ona ata tutanakeria horo wa tha cia Ngai na tukwandikite topic ina. Nima. Ngai ndere mwĩhokeku. So namba ya Reverend House screen ni 0726 511 792 kuri mundu wothe ungibatara gwituma offering njugaga uguo tondu igia kuhe andu mweke ucio ri macokaga gutigwo makini blame na ni wega muno makiria ni undu wa andu aria makiri kundu matahotaga gwika ati riu Mr. Maina umuthi ndari kuo thii na mugeni umuthi Mr. Maina ndari kuo na koguo ri ni ngugite hau kabere ati ni turarikirie Konza 1 2 and 3 turatirihire project icio ciothe ithatu Konza 1 2 and 3 niturikirie Daya Pwani niturikitie Boston Ridge Kisaju 1 na ngwiciria riu project iri itigarite ni project itagwo Miami kure mwana wa Matu na onayo nituratanya kumehinga ica ikuhi project iri tutarutite title deed nicio cie in the process na riu ino ya Miami Gardens iria tha ici turorete gutiri hatu phase 3 na tunijwe fiu dikodo utigirirwo ni project ici tukoretwo nacio Konza ne ya kuhetuka riu fiu kuhetukwo nginya ni Miami ma ethirio miroreire na etigarite kindu buroti 50 ndikwitikira uhetukirwo ni project ino koguo thiini wa buroti icio itigarite 50 ni ngwenda ugie na mweke wa kuigirira onoko ni deposit ya shiringi 50,000 icio ingiri ni turakwo ihinda ria mieri 3 nigetha ukorwo kiria na actually ni muongerirwo mweri umwe ni Mr. Maina akiuga murihe na mieri 4 koguo ikoro vio ni urenda kuigithia thiini wa Miami Gardens tundu Konza ni irathirire na vio ni urona ni uguhetukirwo itigarite buroti 50 koguo ihenya riaku ni riguguteithia kuhota kugia na gaburoti kamwe kuria Matu Miami Gardens haria Kiseuni na of course ni gukora kwa children's home na ni anointirwo last time twiriga koguo no wega uke ona ugikorwo ri na he murato mwe witu pole nene muno makiria mwandu aria marari neighbor a children's home aria magurire me neighbor children's home he kaundu kamunyitite ni umwe aria magurite hau na ni arari in fact na mbiririe gwaka immediately tondu muthuri wake ni arwarire na kuria ndari Kenya South Africa muthuri wake ni arwarire na kuu na arona no amure no muthamirie Kenya mwakire na kuu tondu kwina korugari keho na muthuri ucio ni acokire aratutiga koguo nginyie pole citu muno makiria ona on behalf ya kambuni ya Maryland na on behalf ya Mr. Maina mutumia ucio ni arahurire thimu na ranjira muthuri wake ni aratutigire na tugagikinya pole citu ni umwe wa andu aria maigithitie kuria Miami Gardens na umwe wa aria maratanyite gwaka immediately ni koguo ngwiciria tu maigire ngiuga last time ngire twina Pastor Garoye ni maigire ngiuga ni aroka gwaka immediately muthuri ucio ni aratutigire na tugagikinya pole citu kuri family yao marogia na thayo mahinda-ini maya magitigitwo ni muthuri wake poleni sana koguo kou Miami Gardens gutigarite broti 50 wiko no wende mafu gwenda uke inbox tha ici na inbox iri okuthira ni namba ino ya 0720 Kenya Berlina yakwa 0798008008 iyo ni namba yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721 inbox ina beyo nigetha wikirio mafutha ici na horo cio korori mwega inbox ina baisho cieri iria guguikiria mafu mbere gutanathira Miami Gardens na nigetha horo cio tukorwo tukiurikiriria Miami kwina mai na kwina thitima na nikuraikaro in fact mugundo uyu wi shopping center ine ya Kiseuni koguo ni thutha wa shopping center hena kanitha wi hau Redeemed Gospel hena dispensary hau hena shukuru wa high school wi hau na riu shopping center koguo twi thutha wa shopping center ni mugunda mwega muno wa kuigithia na of course hena shopping center ge within kido 6.5 kilometers kuma hau hena shopping center getagwo Kaewa na ni kundu kwega kwa kwe especially ona ikoni wenda gwakira muciari kundu kutari na heho koko ni kundu guthaka muno makiria ungihota gukana wigithie koguo hura na beo kana inbox wikirio mafu 0798008008 kana 0720203721 orosho koro uri mwega twina Kenya Movies Channel negurire movie iri aturoigite ne turarekereria riu mahinda ne makinyire tondu kiumia giukite
niguo tuko tukirekereria episode 1 kiumia giukite niguo tuko tukirekereria episode 1 na gwenda uingire na link ino uguikirio haha na link ino waikirio haha igugutwara imwe kwa imwe nginya thiini wa channel weyo iretwo Kenya Movies Channel. Koguo igiaga gutwara we mwenyewe no uthie YouTube wandike hau iguru Kenya Movies Channel nigugutwara thiini wa channel weyo. Make sure no wa subscribe thiini wa channel weyo na umwe wari makamukira notification ya riria movie ici gukorwo igikirwo kiumia giukite niguo turekira episode 1 iria yetereirwo muno makiria iraingira kuria YouTube kiumia giukite. Ndikwenda hetokirirwo ni mweke ucio, koguo make sure no waingira no tigirire no wa subscribe nigetha horo ucio korwo ri mwega. Koguo ingira kwi YouTube uthie click wandike Kenya Movies Channel na make sure no wa ndukaume uta subscribe ite ni ugwati tondu wahota kuhetokirirwo ni thenema iyo kiingira ku. Ona we rero rira guku gwa Barothi wa Thayo TV, make sure no wa subscribe guku gwa Barothi wa Thayo TV tondu maundu ta mayo ngithomithirio ku, maundu ta mayo ngimonera ku na njokie ngamu kuri andu acio marerutire kuriha riu ni kuga ni mieri ina irihetwo by the way mieri ina menya turakoragwo na ithaa rimwe ria Reverend Kefas andu mokite merutire individually mundu akoiga Barothi ni ndarugamire ona ni mweri ungi Reverend yahunjie mathame mundu rahutio riake mundu rahutio riake na nguci ni maigua na mathame ri he kindu no ahota gutuika wega no ahota kuipwo wega tondu ko turengeire haitha rimwe ri ndigwe cie undu nginyitire koguo ri ona we hau na no wende kwirutira mweri waku ri ugo coin box yakwa ya 0798008008 0798008008 ojire ni ukwenda kuriha mweri umwe na ona ngeigwo kuriha mwaka ukiri andu haha marenda andu matuike ikundi koguo ni ugutwira so far hena andu ana merutire umwe akerutira mieri iri na ngeri makerutira mweri na no tugithiite we kuhena mieri na tugukorwo tukihunjia haha mathaa meri hata ina pressure. Wow. Ndio imagine tukikava topic ita ya Soltaire ya iroto ramaririkania maundu kiria akiri hotura ingira indi hotura ingira ndigire one maundu mari ikombi tutarorire bari hena maundu ikombi tarorete mara mahoya na haya rija ri he maundu manana ubatie kumenya atuma mahoya maku meke ati no tukiri guku Thursday tigo kugime ngire ndo ni mathame ri to kuma surprise yo to tona to Thursday mo to tona hindi gia hao kiria that is it koguo ri we ikara we na wikare we igwete to no tukihindo ri othe no tukahigo ciothe edi Eunice Machari tamakari imagine hindi aroka ai uri kwa jori ukaga kinyaga tene niki tondu ukorete mathaa meri uria bia mathirite ni murasi ndugitaririe Eunice etrisi mwere ure gugati weka kinyaga tene na nguciri Reverend kia turikaga ri that's the turiambagia 12 on the dot ikugukire turikaga uri kinya mbere hanini gato preparation to shelidagiriya guthondeka kiria thumbnail la kiri tugatuika tene tukambiriria 12 on the dot kogo tumere ru thita sharp nigetha we nawe uka make sure thita gikinya ugu wi hamwe na ithui so thank you so much na murathimo muno makire tumwendete muno na ndiga nitugionio kuria Balozi Ridge ni twatigitie buroti 4 Balozi Ridge haria Gitengera ni jo producer no akohia tena information tondu machine ya huthira ni tofauti no hena buroti 4 itigarite haria Gitengera mundu renda handu angiseto handu hega we hatari na naithi tuturendia 2.6 mita 300 kuma highway ni ndagika 10 kuma Kitengela town kundu kurakura kundu andu maraka kwa guikara hena mukawi hau munene muno handu we hega mita 300 kuma highway ya Namanga kilomita 3 kuma KAG University ndagika 10 kuma Kitengela town handu ngiaka muci waku wa guikara na weturire handu ngiaka muci waku wa retire wewe murimo no wicirie gwaka kamuci ugiuka ukore handu we hega hatigarite buroti 4 peke yake itire ihenya tondu naho ni handu hakuru uguo na igwa tibesa nini na inclusive of title deed thogoro cio 2.6 no ngekigura cash ni 2.4 no gagukwira atiriri ha ne hoto heanagira buroti free ya kuria Diapwani area na title yao tutira kwetia cost ya transfer
na gitengera niwe no akiona gitengera ni kurite na wetoka haha ni ukwenda kia kimwe gia icio na imagine deposit 750 icio igitwa kwa ihinda rĩa mwaka mugima urihio kahora na igua taito tayari urihio kahora koguo uka inbox ya Balozi Ridge uka inbox ya 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 no ngenda tutware mundu waku one ni hahau nituko mutwara na nginya tunguri raji tutigitwara ugo the way joke agaraji so thank you so much tukire kire radio kahega undu kwenda gwatana kihinga Ria pala utigora gucokia ngatho na gucokia ngatho ta ni tuiganirite wega tutikari one kwira andu wega so ngai murathime muri andu bata muno na ntumwendete muno ona ukaguturumirira uguo ri toro uguo na cia ngai cirotoro ciguru yanyu na ndimuhoyage muno thengi muno wow thank you so much and God bless you